Agora ndanyitwo go ndanjiriria mahoya ni. Ona ndigwiciria ndaiguire ciugo ithatu. Ndaiguire ndakunyona ha thutha ngigucia uguo. Kinya ngihinguria maitho ndore. Ona ngirora video ni ukuona. Ndo hakugucia ri. Ni mutungatiri wari hau. Aya nene. Ndarigiceirio hau. Gutire kiugo ngiagwetire. Nawe kumagia na hau. Macini igithuka. Gutiathire na mbere. Kinya huru akiona hujia ni metha. Kari igu ni koyo ngai nginya hira ciothe. Gutire. Kwaja Martin wa Janet no we wainire. Arigia kuina ngito hoithie. Rĩrĩa maregire. Macini ciarehire thĩna ikigia andũ andũ maimanire na kĩrĩa marĩte. Rĩu nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ haha. Nĩ agiĩkĩte mũno nĩ marũni. Nĩ agiĩkĩte mũno nĩ mĩrimũ. Ciana nĩ inyuire njohi. Ciana ithomire ciaga mawĩra. No gũthũkia mũno rĩ. Mũndũ ũyũ ndarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmuoera moko. Haya nĩ kũrĩ mũndũ werirwo ndagateithĩka. Kwĩ mũndũ werirwo kwanyu mũtikahika. Kwĩ mũndũ werirwo andũ arĩa metĩtwo Wanjirũ matikahika. Na ciugo icio ũguo ciaririo harabatara mũndũ wa Ngai amomore. No andũ aingĩ moĩ kũmomora igongona nĩ kũhenio nĩ ndungata cia Ngai. Yes, kwerote murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngonyitio gani muthenya wa umuthi platform ino Ngai atuhete na nitucokagiria Ngai ngatho tondu through platform ino ni njui ngoro cia andu ingi ni honete ni mukoretwo mukiamukira ndumiriri cia Ngai na mugakorwo mukiruta maundu maingi muno makiria maria makoretwo makihappen miturire-ini ya andu na koguo ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa undu ucio na ngacokeria Ngai ngatho ni undu waku. Ngonyitio gani muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na itanagithie muno ni uririkanaga ni ngwendageria broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndarora mapu-ini iria ndinayo haha thimu-ini tondu ndina mapu iyo ni ndakorwo ndatumirwo ndona ndigitie broti 10 peke yake, just 10 of them broti 10 nicio ndigitie ino mutigakione tari ndirakiuga ati uhoro wa mapu kinu muona haha na ici ciothe urona cimakitwo ni ciguritwo na cirari broti nyingi tondu handa kirora ndirakiona toto yacio ni cigana. Uguo mugunda uyu ni mugunda mwega muno makiria na ndikwenda uhitukwo ni broti ici. Uguo ni gukuria we murata wakwa we utarakoretwo wigithitie na Kithioko phase 5. Ino ni Kithioko phase 5 ire ndirakwenderia ciringi 99,000. Kithioko ndirakwirire haria wahituka matu hau mbere Kithioko hau na broti ici ni cia 50 by 100 na ngwiraga ni 50 by 100 iria ikoragwo ijihuru wega ka na kundu kuga ikorwo ni gukurite muno ta barabara ciakuo ni njega muno. Actually andu aria marathie site visit na kuguo ni marakenio muno ni itura riu na magakiona ni kundu mangihota hihi kurima tondu tiri wakuo ni mwega na aria marakenda gusetwa makona ni kundu mangiaka tondu kuri ona ikari maraikara ku ti ati urenderio githaka kana kundu desert-ini. Aca ni kundu ngithie wagora broti wenda gwaka wake wenda kurima urime wenda taru andu ingi ni mararithia nguku muno na ku aria angi makagura tuburi hau kwanza hau Kithioko ni hari thoko nene muno ya mburi na mburi ku ni ukugura na ni ukona nginya mburi ya 3,000 by the way wathi ukagura tuburi twaku tuigana no karera thutha wa mweri ugatwendia na ugakiona ni urona faida na ni undu wondu ucio ndugetikire kuhitukwo ni mweke uyu broti ici citigarite 10 ndimwitire we urari hau hihi ni urenda kuigithia nacio ngwiraga mbohure thimu wambe ubuke na kiria wina kiuge njigira broti iyo wakamuiria ini uguo cash price turakwenderia ciringi 99 na we urakenda kugura na installment plan ciguka 120 wigire deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na namba ya thimu ni 0715999909 wali na Mr. Kamori na mwakiaria na Kamori ni muthuri mwega muhoreri ni agukuhe mitaratara yothe kanona nyingwiraga no uhure na 0724333313 na wakihurira twaraniria ri ona no gukuhe mitaratara yothe woficistikire kuria thika haria Mco Plaza building 3rd floor room 303 na ni undu wondu ucio wi karibu sana muthenya umuthi na ndungata ya Ngai ndungata tukoretwo turanitwo o gwa kahinda no ni ngiui no mihango-ini ya utungata arakiri thiini wayo. Uguo na ni riria ndungata ona twaga kuonana ni menyaga ari utungata-ini na nyingi umenye ndungata cia Ngai citia no ria ciakirwo ni Ngai no umuthi ni akinjera ndagikena muno na ni ngukienda producer kiambe tuonie no twi nake nigetha riu ngimutariria hau hangi tucoke riu ngimwitikiria tugeithie tucoke tuthie na mbere ni nene ngwiciria riu ni mwakiona ni nana than kwerwo atia
ngani gutuika bishop na ihenya ngoda kuga bishop ngai arĩ na hinya niguo ngwendaga kuga ihinda rĩa kinya rĩ no ndĩtuĩka niguo tondũ nĩ ngai ũtuanaga amen na ningenete mũno nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ thank you tondũ rĩngĩ ũgĩũkaga gũkũ gatatha maũndũ ũkona nĩ mekĩka nyingĩ ũgacoka ũkora ngakĩrigwo atĩrĩrĩ mũtungatĩri wa kiugire ũhane ta Elija ũrĩa watigaga waratha akauga gũkũgĩa ng'aragu mĩaka 3 na nuthu na ngacoka mwamenya atĩ nĩ niĩ ngai nĩguo nĩ ũnjũrĩire mũno no kanjĩhithĩra na nĩ ngĩũĩ ũrakĩrĩ ũtungata-inĩ nĩguo na nĩ ndĩrakĩona maũndũ no marathiĩ na mbere na rĩrĩa nderorera video iria twĩkaga nawe tondũ rĩngĩ nĩ thiaga ũguo ngerora video iria ngoragwo njĩkĩte ũguo kana iria njoete haha nĩ thiaga mũno na ngarikĩra maũndũ-inĩ mamwe ũkoragwo ũkĩaria ona rĩrĩa wĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwĩroragĩra na ngona ti therũ maũndũ maingĩ marĩa ũkoretwo ũkĩaria nĩ maũndũ makoretwo makihappen na marecokera muno kwanza niguo warora magathĩti-inĩ warora mĩtandao-inĩ ũkora nĩ maũndũ marecokera muno na marahappen niguo na ngakĩmenya ti therũ nĩ atĩ ĩyo nĩ ndungata ya Ngai niguo tondũ ndungata cia Ngai nĩ tũcimenyaga na ciĩko niguo na wakĩra ũngĩkĩra thondo wage gwĩkĩka rĩ wona hau nĩ tũkũmenya ai no rĩu hekĩka ũndũ ũcio wekĩka nĩ ũmenyaga Ngai e thĩinĩ wa mũtungatĩri ũcio niguo na rĩu nĩ ndakena mũno nĩ ngũhope rĩu rita rĩrĩ ndũkũra mũno ndikũra mũno na andũ nĩ marakũragia gũkũ mũno ndĩrona gakinya message-inĩ andũ makĩnjĩra nĩ njũrĩte mũno na ngahũrĩrwo tũthimũ ni rĩu rĩ ndigũkĩenda rĩu ũgeithie eroreria aitũ na ukimere kuri ororĩire makĩmenye mbere nyambe ngeithie mwĩroreri witũ niguo wa Simon K niguo njuge Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega amen na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkoragwo mũgĩtwĩrorera na gũtĩa ũhoro ũrĩa twaragia wa Ngai niguo Ngai wa moya mũrathime amen na mwĩke maũndũ mega niguo na ndĩmwendete na niĩ ndimũtete na ũru niguo nĩ harĩa ũtungata rĩmwe nĩ ũingĩhaga mũno niguo tarĩu hĩndĩ ndĩrakoretwo hakuhĩ ta mweri mũgima ndĩrakoretwo ngĩthiĩ maũndũ ma andũ me mabũrũri ma nanja ningĩ mĩciĩ-inĩ kwao makĩndũ magũtũmĩte ũngĩ nĩ agĩire mathiko niguo ũngĩ nĩ agĩire nothoni na nĩ arenda ũkorwo wĩ live rĩu ngakorwo ngĩcugurĩka maũndũ ta mau tondũ andũ arĩa othe niĩ manduire mũthĩnjĩri Ngai wao mũndũ agĩa ũndũ nĩ tũnyitanagĩra na nĩ nyonaga ũndũ ũcio wĩ mwega rĩu nĩkĩo ndĩrakoretwo thiĩte ũguo na ngagĩkorwo nĩ ũĩ rĩrĩa itarĩ gũkũ nĩ thiaga gwĩka open air na ngathi kwanĩrĩra ngathi na gũkũ Mũrang'a na kũndũ gũtiganĩte tondũ mwathani anjĩrire ndikanatige kwaria kinya rĩrĩa akanjĩra ũtige na rĩrĩa Ngai anjĩrire rĩrĩa ngatiga kwaria ũhoro ũyũ atanjĩrĩte nĩ ũguo ngeterera gũthiĩ Kaburi no gũkua ngakua nĩkĩo wonaga ndithakaga no ũndũ ũngĩenda itherũ ndingĩenda itherũ nĩguo rĩu rĩrĩa itarĩ haha ngakorwo ndĩna kũu rĩngĩ andũ makĩnjĩta gũkũ ngakorwo ndĩ Mũrang'a nĩguo ningĩ nĩ gũkorwo kũ rĩngĩ wiki temo kana thikũ igĩrĩ ngathiĩ kũrĩa kũngĩ na rĩu mwathani no arandũ makinya rĩu na gũkũ Nyanza thiĩ nganĩrĩre na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe hinya na heo we nĩ njũĩ ndũrĩ guoya niĩ ndirĩ guoya niĩ ũhoro-inĩ wa mwathani niĩ ndiĩtigĩraga na niĩ tondũ ti ũhoro wakwa njaragia nĩ wa Ngai niĩ njaragia njũĩ ndĩ mũgitĩre koguo nĩkĩo njaragia ndĩ na ũcamba tondũ nĩ njũĩ Ngai akoragwo hamwe nani rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru ngoretwo ndĩ mwega na kanitha no tũragĩaga kũrĩa bypass nĩ twarĩ gũkũ tũkĩra andũ matũteithĩrĩrie na nĩ andũ matimenyaga nĩ kanitha wa mũthemba ũrĩkũ ũrakwo hau magĩrwo nĩ kanitha ya mũgambo kanitha ya mũgambo niguo na nũĩ kanitha citũ ithuĩ akũrinũ twakaga na mabati niguo na rĩngĩ ona gwakana mabati nĩ twĩkangaga harambĩ na gũthomera rungu rwa mĩtĩ no Ngai akĩnjarĩria atĩ wĩra wakwa nĩ gũtwara ndũmĩrĩri Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ njũĩ irĩhi rĩrĩa ngakũrĩha narĩo na no njuge irĩhi rĩrĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai tũraka nĩ irĩhi nene mũno tondũ thutha wa gwĩtĩkĩra kumagara na gũthiĩ ngĩanagĩrĩra ndĩ ngari igũrũ gũthiĩ njĩkĩrĩte ngunia mwathani akĩnjĩra nĩ ekũhe kĩgongona kĩrĩa tũgaka na tũcoke twake nyũmba cia andũ akũrũ nĩgetha andũ aya akũrũ matige gũtwaragwo gĩcagi atĩ magakuĩre kuo na mũndũ ũcio ndena mũndũ wa kũmũrora
na mwathani ni anjariirie uria nyumba iyo igako na uria tugaikaraga na andu acio na andu acio ni magakorwo wira wao ni kurutana guthoma Biblia kuhoera bururi andu acio mahoreire kahora andu acio makahiuhagirio mai magethamba rucini makaria wega makanywa wega riu Ngai ni akinjariirie na njira ya muthemba ucio riu ni nani ngiuria Ngai undu no anjira ni ukuhe kigongona na ni thomagira hema-ini mbia cikauma ku kwa kigongona Ngai akinjira we niwe oe uria ageka ugie na kigongona na kigongona kiria Ngai akahe kigongona kiu niwe agakorwo acagurite andu aria magaka kigongona koguo gitigako ni andu othe na ngiro ndugeciria ati arata aku othe ni megwaka kigongona to ni ndaje gutagetia andu ngona igikora ngania ucio ne kuna igana 20 ngona ni gwaka na ndakwira andu acio othe mwathani anjirire matigwaka ati ni rambire ngiro kigongona igwako ni andu itoi tondu kianjiriire gwako ni andu itoi uria kinyo umuthi uyu makoragwo na group ya WhatsApp na matire manoga group ya WhatsApp andu me mabururi matiganite andu acio mateithirio ni Ngai tondu nyingirite Facebook-ini ndonaga mundu auga wanahoera undu muna kahinga ongere wanahoera muna ukahinga o hau ndaragiria ri makira na mathondeke group ona matio waine gukigia na group andu acio nio magurire kia gia kanitha haria twakite na riu kanitha ucio mundu witwo Saimo reke ngwira iguru ni kuri Ngai nona harambiria twatangathite haha Ngai anjirire nyanirire twarutite kandi 3000 niguo Ngai akinjira ndikaheane kandi ndahete andu 5 nacio na ndaheire 5 matiokire Ngai akinjira wira wakwa ni kwanirira niguo nyumba ya Ngai twina mucango no ndikaneane kandi niguo na ngitigana uhoro ucio na nie ni nyonete Ngai tondu kanitha riu hario kinyite ni twakite mwaka wa milioni 30 kanitha ya gorofa Ngai mawiko mari ekite ui Ngai iguru ni kuri Ngai tigane andu mara tarire rugi tigane andu monaga ta gutari Ngai tatekaga ri andu ani ngwenda mamenye Ngai ni aragia niguo ni reke ngwire kigongona kiria ki hau ni kinene muno niguo na riu haria turi riu tamenya riu haria tukinyite ni cuma turekira niguo ruvim tutirari mbia cia cuma niguo haria twaguraga material kwa muhindi Ngai arahuthirire muhindi na hoyaga ng'ombe ngiuria Ngai riu tugwika atia na wanjirire ndukanjonora niguo Ngai arahuthirire muhindi araiga tuthi tukue cuma atuhe mieri 2 tumurihe niguo imagine mundu waragirio uria hoyaga ng'ombe akiaririo ni Ngai niguo aitunengere cuma na ngwiciria umuthi kana rucio ni gukorwo irikite gwikirwo niguo agituhe mieri 2 na ngwiciria riu tutigetie kindu ta wiki 2 niguo na tutire ona 10 cikumuriha no kwihoka Ngai arenda milioni na 100 arenda milioni na akawa gwikira ri ni 100 koguo ni turakimenya Ngai ena hinya ona riu tutigwita na harambe niguo nie nguga mundu wothe muthure ni Ngai gwaka kigongona kiu ni mwitikirie niguo tondu Ngai augire ria kigongona kiu gikarika uthaka tu wakio uria ugakorwo hana niguo agathakaria miturire ya andu ni kuri andu makahonio mirimu matikarwara ni kuri andu nao makaninirwo macira ni kuri andu magathakaririo miturire yao riu nie ngoragwo ndirekereirie Ngai Simon we Nairobi nie ndina arata aingi muno tugwitana ni we andu ni aingi no Ngai akingiria gwita andu acio onokorwo Nairobi gukiri nao ri kuri aria athure no ni kuri na arata akwa hakuhi matari athure koguo ni ngoragwo ndirekereirie Ngai ngakiuga mundu ungigiteithio ri guturihithia cuma icio ri Ngai akurathime ungiteithio tugurire ibati rimwe ri Ngai akurathime ungiuga ni gwikira mabati macio mothe ri Ngai ni egukurathima na ni egwika maundu mega riu tukoretwo ni wega gukira andu uguo ni tondu twari o haha tukimahe uhoro ucio na kigongona kiu ni githiete muno na gikurika na milioni 40 andu matari kindu andu matari ona ki ni ndirikitwo harambe ndiriro wira wakwa ni gwikira ngunia ngakuhe ndumiriri ugathie kwanirira kijeri ndikuhete indo cia kwanirira thiwanirire nikio thia kinya mbunge niguo
Nikio thiaga kinya kuga Moi ndagathiko na andu ni magire kaba atongoria mangiathikiririe no tiga twathire mahoya thiku mugwanja onoko ni twagire guthikiririo twathire mahoya thiku mugwanja twihumbite ngunia na tungatiri angi kuhoera muthenya ucio tondu ni ndathite kinya tondu ndathiurukite ngianagirira kwina ndumiriri Moi ndakambe guthiko kuri uria Ngai anjirite njire atongoria acio nigetha kwambe gwika guo na riu ria gwakiregiro andu magire kuigwa ri Ngai akinyonia kwina accident cikuonekana na kuria atongoria megukua magethi mathiko kana makiuma ithuĩ tũgĩthiĩ mahoya tondu na twathiĩ igoti-inĩ ri jaji atwĩrire nĩ tũracereirwo kuma rĩrĩa akuire rĩ nĩtũngĩthiĩte rĩu rĩ nao mawakiri rĩ twakĩrwo tũthiĩ na mawakiri rĩ gũtirĩ wakiri wetĩkĩraga maiguaga nĩ kũrũgamia mathiko akoria ma Moi we othe makora makarigwo mũndũ ũyũ aruta ũcamba kũ makaiga atĩ hena andũ marane support hatiarĩ mũndũ ona ũmwe niĩ ngĩka ũndũ wa Ngai ndiĩtigĩraga nĩguo rĩu rĩ no Ngai no akĩheanire sign tondu no gwakĩgĩire na mũtongoria ũmwe wonire accident ĩni kai tujuona iria mutinoko heti agĩthi mathiko by the way wambe umenye mubango wa ngoma uria wari ho kwari atongoria mugwanja mathirire barabara-inĩ iyo no ningi ona tono kone ndaguthikiririo na Ngai we ni unjagurite ta ndungata na ni ni uroni undu ucio ndethire atungatiri mugwanja twathire kirima niguo tukihumba makunia tugithaitha Ngai andu makirorera mathiko ithuĩ twari kirima niguo koguo ri andu magiro mathigwe mugambo wa Ngai nima nigetha Ngai agaturathima Simon ukuririkana ni ndahete andu uhoro wa na nwega tukaririkanagia andu ni undu wa mundu uri urokire haha juzi kana uri guko umuthi niguo kana mundu uri waingira ari mugeni ati ni ndathiururukite bururi uyu ngianagirira niguo ngiraga andu kwina uru uroka thi yothe na Simon ngirora comment iria ciari o hindi iyo ni ndarumito muno no riria uru wokire thi yothe hindi ya corona riria uru wokire thi yothe niguo andu manjirie kunyita maina augaga atia niguo Reverend Maina wa OTC augaga atia niguo na ni kiria giatumaga ndire hindi iyo ri tondu kuri andu manyururagia muno ati ni ndirarira ngatamwa nie ndingirira ta mwana niguo nie ndariraga ni tondu woria Ngai aranjariria na ngaigua hinya uria Ngai aranjariria naguo na kanyonia ati uru ucio woka ri nie ndiamenyaga ni uru waki na nikio itaheanaga ritwa no nderito kwina uru uroka thi yothe niguo no ri uguthingithia mabururi muno na Ngai akaiga Kenya murero muhoe uru ucio tanoka ni tondu inyui ndinyu mugateithia mabururi macio mangi noguo ndathia ngianagirira andu mangirora video icio na ngiro uru ucio ni ugathingithia kinya makanitha na ni ugatuma bururi ugie na ngaragu muno na ni twagia na ngaragu nene muno mabiacara mathira na angi mathi guikara gicagi ikorwo ni twaiguire mugambo ucio na twike uria Ngai augite kugiari na kihonia kia bururi wa Kenya tondu maundu ma mothe Ngai augaga arenda Kenya ihoeri ni tondu ni kuri na mabururi maingi manyururitie Ngai na makegwatira mabururi tario ene makeheria Ngai no Ngai agite kuhura mabururi Ngai egocithia na Kenya koguo Ngai ni ndagwigocithia na muthamaki uria wari kuo na bururi wake tondu mahoya maria tungiekire Ngai ni aheanite mutaratara wa mahoya macio uria mekuhoyo na uria tugwika na muthamaki ndumiriri iria kuheo nigethe hote gukinya mabururi mothe riu nie ni ndakigeriria muno no gukigia na muthamaki nduge ndari na thina no ni tondu andu tungatiriria makoragwo haria atungatiri nie ndimetaga atungatiriria misara tondu amwe ao ri arithia misara tondu nie amwe ao ni ndageretie kinya kumakinyira ngimeno na mahoya ma murabanga ri no nyende no ko ndigukorwo ho ri he mahoya Ngai aritie Ngai arenda meko no mwitikire hare mucemanagia munjite ndimutaririe niguo maikinjira ni meko njita ni ndacokire kuona andu me State House na nikio hindi riria mari na mahoya State House raira kirite ngofia waririkana mahoya macio riu ri andu ni magire kuigwa kuri uria Ngai endaga no mugambo wa Ngai ukoretwo kinjariria atiriri na niguo ukoretwo ngira andu Ngai arauga kinya riria gugeko uria augire niguo koguo kwina thina na nikio Ngai augire atiriri andu matigecirie ati muthamaki uria wiho niwe utumite kugia ngaragu kana gukorwo kwina mathina maria mari kuo Ngai akiuga na mwa gwitikia na mwaga kuhoya ri ni mukona uthamaki uria ungi ugoka ri gugakorwo gwi kuritu gukira uguo kuri niguo
na ngithiururuka ngiraga andu ni gukurituha muno indo ni ikuongererwo na ni gukugia mathina maingi muno na mathina macio ri andu ni meyoneire na ngira andu atiriri maundu maria mareko ni thirikari ira hindi yo yari ko tondu akiugaga iria ikuo ri maundu maria mekagwo ri no mo mageko ni thirikari iria igoka tondu hatire tofauti thirikari iria yari ko ni yakaga nyumba yakagira andu nigetha kugia na nyumba cia raithi iria ikuo ithe toguo iragika iria yari ko ithe ndiathu thondekaga barabara no ithe to irathondeka barabara koguo ri kwina maundu maingi muno ona mau ma BBI no makahituka na thirikari ino no kaundu kanini muno gagacenjio na nikio rona kugite na maundu maingi maundu mangi marabatara ndungata cia Ngai muke tu tunyitane unuko tukunyitana ndungata 10 unuko tukunyitana ndungata 100 hari mweri tugakorwo na thiku ta 3 cia kuhoera bururi tondu Ngai araiga bururi ni ukurituha muno ni ukuririkana hindi ndari guku ndio kandi kwali rita ria mbere kana ria keri kana ria gatatu hau uguo na ngira andu mahoe muno tondu mbura iria gacoka guka kwi mbura igoka na mbura igoka iri eronino na ni kare hathara nene muno tondu igoka na muyuro wina bunjo na muyuro uyu ni ugakinya kuria mai matari makinya muyuro uyu ni ukure hathara nene muno na ngithiururuka ngiraga andu na andu marora video icio mwarora guku ni mukuona uhoro ucio Ngai akinjira atiriri andu matahoe andu ni maheirwo ndumiriri hindi ya corona makiaga gwathika 2020 mweri-ini wa gatano hau wa gatandatu ni ndakoretwo heanite ndumiriri muyuro wa mai uri uguka na Ngai akinjira andu aya mere ona maga kuigwa ndumiriri muyuro uri uka mai ndugutigia andu magana matatu guthi na iguru na nie ngithiururuka ngianagirira ro ugu na hindi ria Saimo andu makinyire magana matatu makinino ni muyuro noguo mbura yacokire igikia kuguo ni kuga atiriri Ngai witu ri ndeyugithagia na Ngai witu ni wa ma na aragia ma na maundu ma mothe Ngai ndaragia nigetha tuherithie Ngai aragia nigetha twathike tondu kuru ni twetike muthamaki uria wari kuo kana uria riu wikuo ri kuru nake etikira gwika uria Ngai augite ri taru ithe ndukuona igutirani na kigomano kirari kuo gia kwaririria maundu ma riera bururi wa Kenya uratika muno nondu bururi wa Kenya ni uratikire ri ni kuri undu ungi Ngai arenda kuuteithia gukira uguo kuguo ria ndaragia hindi ria uthamaki uria wari hori no thamaki uria wi hori kuru metikira tu maigue na metikire tu gwathika mathikiririe tu na nie ndi kindu njitagia ni ona ngari ndigekiriro maguta o metikire tu ndimahe ndumiriri ya Ngai uria yugite na metikire gwathika tondu andu aitu ona twaga gwathika ma ndenda kumwira na Ngai bururi uri ukurituha muno no ria ndamurie mutigecirie Ngai arauga ati mutigecirie ati kugia no thamaki ungi ni thina ugathira na ndenda kumwira atiriri umuthi uyu ona mutu ungiguithio ume kibau mundu gwitwo Saimo ngaragu iria ikuo ni nene tondu Ngai araiga atiriri thina ucio nduri thira ona ungiuma kibau niguo tondu Ngai ni arakarire andu na akarakarira utongoria koguo kwina ihura inene muno na nirio riri ndaugire atiriri nirio ndaigire atiriri he maundu ria Ngai aheaga ndumiriri iciri hindi ya corona Ngai anjirire atiriri ati kwi maundu matatu egutura huraga bururi uyu maundu matatu bururi wa Kenya egutura huraga bururi uyu namo kinya riria andu magetikira kuigwa ngiuria Ngai ni mahura mariku maya Ngai akinjira turingiraga maundu kiria mitino-ini ya ngari accident riria thirikari yathie guchunguza niki kiratuma ngari igwe muno ri na kugie mitino muno magikira bump ri na magithondeka barabara ri kiundu kiu gikehera gugoka kiundu kingi gugoka muyuro wa mai niguo mbura ikaura andu makajia gukua ningi ni muyuro wa mai ni mai nuona niguo makariganitherio kiundu kiria kingi riu ri ndoragia Ngai atiriri maundu ma muyuro wa mai ri na mitino ya ngari niguo na ngaragu Ngai akinjira icio gutiri hindi ikaga niguo
kinya riria andu magetikira kuigwa na hena ngaragu niho mugambo wa Ngai wanjirire atiriri ni meterere mone niguo mbura ni riuraga na gutiriagaga nyumba cikumomoka kuguo atongoria itu mena guku ri magiciria uria megututeithia ri magitwethera magiciria uria bururi uguthira ngaragu ri uri korana ni kwagia kiundu gia kumomoka nyumba ugakora ni kwagia kiundu kia andu kuragana na tuhiu kuguo ni maundu maritu niguo na maundu maya ri tamenya Saimo gutire kindu mundu aretio ona ende kindu retio ona ndi kindu ndiretio Ngai araiga atiriri o twathike twike uria augite no twarega maundu macio tamu eno atongoria tuthurite ona o maiguire haha ni gukorwo na thina munene muno na ni muritu njoge ngwire atiriri taru ni tuonaga thirikari ire yari kuo niguo andu maugaga ni Uhuru ureheria andu iteini magavana makeherio iteini ni kiroho kiari kuo na ni ihura ria Ngai riari kuo na nikio aheaga thu hinya ihote kweheria andu iteini no muthi ureke ngwire roho ucio uri oho na tutirathie muno Saimo na ni nguririkana uhoro ucio no ndawaririe guku ni ukona magavana mara mekweheria iteini ona ma minister ni ainge muno na muthamaki ndena uru nao ni kiundu kia Ngai ona munini wake ndena uru nao no Ngai ni ekurehe kiundu gigutuma o maundu mara mekikire na thirikari iria no mo megwikika tondu Ngai araiga ni murakaru na andu no kinya nao metikire kwinyihia na metikire kuigwa mugambo wa Ngai Ngai arote yari gathe wa Gachagua ahonokie magavana maya niguo tondu angi megwetherwo mahitia gutari mahitia na ria ndaheanite ndumiririo ni kuri gavana wa kuria Miru wendete kuhagurwo na riria Ngai anjariirie ithuĩ twathire kirima kumuhoera na Ngai akiuga areherio no horo wa maheni ni gwetherwo aretherwo mahitia eherio giteini ithuĩ twathire kirima turi ndungata mugwanja matukihoera mundu ucio koguo na gavana eta gavana Kawira wa kuria Miru Ngai aromuteithia na ni wego nake amenyagia atiriri ni kuri andu meimire kuria na kunywa makihumba ngunia makimuhoera no tondu ithuĩ gutire ire hitu endaga ri ati kana twathia kuhoya nigetha tuheo kindu ri ithuĩ tutire hau no ni tukenaga ni tondu thutha wa guthie mahoya ma MCA ni matorirwo ni hinya wa mahoya no ni atiriri ona kene abatie kuhoya muno ona riu tondu thu itire iratigana nake niguo kwina andu mekwiyumiria kwina andu meho mena uru muingi muno nake na ni njui Ngai no ekumuteithia na akige no ndu ucio wa kuhoya koguo nie ni ngwenda kwira andu atiriri thiini wa bururi uyu witu ni bururi mwende ni Ngai muno muno na nikio Ngai arahuraga anabii ake niguo no ringi ni ukoraga andu ni maraga gukwerewa wega ni tondu ringi rendo ikaine kana ringi makarigo Ngai agera ku agakugera kwi mutungatiri uria munene tuwi Ngai ndari njira atageraga na Ngai ndari mundu atangiariria ni undu uria ingimwihoya ni ati mwitikire tu o kuigwa ndumiriri ya Ngai uria Ngai arauga nigetha bururi witu hone tondu ni gugukorwo na moritu maingi muno muno na ndimwire atiriri ni kugie na atungatiri mekuhoera muthamaki witu ni arabatara mahoya ni arabatara andu tu mekwirutira andu matari ya musara akumunyitirira tu na mahoya tondu ni eririirie muno gutongoria bururi no reke ngwire roho Ngai akinjariria maundu maria muthamaki esiritie egukora oya muthamaki timu akorire akorire bururi maundu maria mehokeiro bururi kana maundu maria meho ni maritu gukira uria esiragia kuguo ni arabatara mahoya muno tondu umuthi ureke ngwire kanyumba karia Uhuru ariragira no kwararirira ni haria tangioni andu no kwararirira irumi riria rumirwo muthamaki uria wariho no rio rikurumo no rio ekurumo eki ndakwira no na maundu maria mothe mekiro ni thirikari iria niguo na nituguka guthoma kinya uhoro ucio wa mundu gwito andu aria mekithagia maandamano me Bibilia-ini
me bibilia-ini nginya bibilia ni gwekagwo maandamano eni kwanja moru muno na andu magakua muno riu ri he muthamaki umwe wonire maandamano maya ni magithirie andu thayo muno akiona wega ethe igoti matwarire mundu uria urekithia maandamano nigetha ahorere na atwarirwo igoti ri no kuhorera ahore nake muthamaki Uhuru ndahitirie ni kuona onire mundu ni agagairia bururi muno njira iria njega ri ni guthie ngore mundu uria na igoti nigetha eke atia ahorere tondu hari igoti riria riakiumire nigetha ahorere riu ri na wa makiuga atiriri thirikari yao ri matikenda Raila Rigathi akiuga ndakageithia Raila riu umuthi uyu ri aigire ndakamugeithia king'ang'a-ini anaugira uguo kanitha-ini na Ngai akaigua ciugo icio na riu umuthi uyu ni turona video-ini makigeithania nona aigire kugeithia mundu ucio ri ni uguthuka meciria tondu Uhuru ni athukire ki meciria ni athukire meciria mageithania koguo angikorwo niguo ri no wa Kenya ngadie nikie andu aingire mahi ni kuiyo maiyo niguo umuthi ona ithu tukiagire ukiuga atiriri ona Rigathi ndakiri sawa agikorwo Raila ageithirie Uhuru agithuka mutwe ri na Rigathi akiuga tutikanageithie Raila ni tuguthuka mutwe na akiuga Ngai uria uturamo ndingimugeithia riu amugeithĩtie maita maya mathiko-ini ma mutumia uria wa Kimathi na rita riri marari kuria kiria kigomano gigi marari na kigomano kana Bomas marari o kuria marari niguo aramugeithia tukuga atia uhoro ucio maundu maria mekirwo ni thirikari iria no mo mareko niguo ona Ruto na Uhuru ria mari giti-ini utamu iri rari hori maugaga matikenda Raila niguo etiguo niguo na magicoka ningi makigeithania umuthi uyu ri no tumite Raila ahorere ni president uria twinake niguo aretikira maranirie etiguo etimiaru irathi na mbere niguo kiria mathurire hindi ya Uhuru nikio giki na giki maga kuhoya nigikumaria giki maga kuhoya nigikumagagia muno tondu riu Ngai ndararora Ngai ndararora uguo mareciria ararora uria merire andu matigane na kimundu giki na riu umuthi uyu ri maikarite thi nake niwe mararia nake no Ngai ni aiguite ciugo iria mehitite niguo mehitite kinya na Ngai makariganirwo Ngai ndahana ta mundu niguo Ngai ni aiguaga niguo na ciugo iria muthamaki aragia ituikaga watho nake muthamaki wa thamaki ciugo iria twaria ithiaga direct fairo-ini yake koguo ri ni wega ona thirikari ino atongoria aria twinao niguo tutingi no andu saimo kwenda mundu akienda kindu ri ono kihingura kanitha ri mutungatiri wothe eraga andu kanitha wake niguo mwega ndugigathiriria kanitha bene ukugathiriria ni twitikire ona watiriri na ometikire uko ni mekwenda Ngai ahonie bururi uyu metikire atiriri kwi maundu twahenanirie namo nigetha tuone iti no andu aya mari athure ni Ngai no mageririe kwaria wega wao kinya wega uria utari hori makiwikira riu wega ucio wao ri monanirie ri umuhithanitio maheni-ini ri ni ugutuma tamu ino gukorwo kwina thina munene muno koguo ni marabatara metikire mahitia na metikire kuhoya tondu ruo ruria muthamaki athire naruo ona no ruo magathi naruo niguo ruria Uhuru athire naruo na no ruo magathie naruo na Ngai ndahenanagia na ni wega tondu nie maundu maya ndaririe matekikite ti ati nie ndiraria mekikite koguo ni njaritie maundu maya thutha miaka tetatu niguo na ni wega uthio rori uhoro ucio niguo koguo njuge atiriri Rigathi wa Gachagua ni tukwendete na wari muthure ni Ngai na giti kiu ona riri ni kiega kirabatara mundu njamba kuringana haria turi niguo no ni atiriri ni athia here mehia Ngai ni nderire andu aya kinya ngiugira kanitha-ini ndikageithia kimundu kiria ndigathuke mutwe niguo no ni akite atia riu ni amugeithitie niguo na igire gutire hindi magikarathi maranirie umuthi uyu ni guikaritwo thi na ni kurario aria matongoragia Kimani Ichung'wa augaga gutire hindi makananira mundu ucio na niwe utongoretie
icio mwene utongoretie mwena uria ungi nake Kalonzo ri augaga ri ona tutirenda thirikari ona tutirenda miario nake ri hari ukiria makinyirite nake aikarite thi kuguo miena ino yeri ri kiungai-ini ri kwina mahitia na tungiga kuona mahitia maya ri nima nimekuiguana na bururi ni ukugia thayo no ha gatagati-ini ri hena ihura ria Ngai niguo hena ihura ria Ngai tondu maundu maria mareka nimo mekitwo ni Uhuru niguo kaba mangira agika maundu mangi tofauti na mariku kuguo ni kuga atiriri Uhuru wa Kenyatta ri na tikumwaririria ri ndari na mahitia tondu mareko maundu maria mahuraga Uhuru namo kuguo ni kuga atiriri twagireiro tune maru twire Ngai atiriri ni twaririe tukihenia andu na tugika riu taha niho riu kinyo kiheana ndumiriri riu ndungitikirio kinye ugwetete uguo hena mahitia atongoria mendaga kugathiririo ungienda mutongoria kinya kuere thimu mugathiririe riu nie ndiendaga kumugathiririe piu unehitie mugathiririe akenaga muno na no ugathaniririe na kuri undu ungiaria kinya ukore ni uhingiiro kanitha agikorwo Raila arahiukiire haria OTC Raila arahiukiire haria OTC urekuirwo nie ndirekuirwo arathire kwa Warukemi riu ndu kanitha wa Bishop Warukemi ni wehithite ri maroya rari gwakwa no wakwa wi bara na Warukemi wi handu thiini Raila arikia kuma hau ri ona tutinaikara are Warukemi athomaga areheririo harekiriro kioro nie na nigetha kweherio kioro ri ni hokite andu makanjira ati Sunday no ingi ndigathome wikuirwo nuona niguo atongoria aria twina o ri marenda wike uria marenda niguo no nie hakwa niyo na ingi ingatoka na gwikio atia kana ona nduiro kurago nie ndingigaruruka na ndingiaria uhoro wa Ngai uria utari guo nie ngwaria uhoro wa ma tondu mari ni kuraga mundu ukombo-ini na tutanoka hari tareke mundu gwitwo Simon Tauboria riri no ni tuguka haha Tauboria ibuku ria thimo thimo 17 thimo 17 icigana hau mugwanja niwe no thimo 17 mugwanja uthikiririo ri iraria na irariria atongoria itu no ta haha hatingiendo hendago haria haramagathiriria niguo harauga atia ndeto cia bata itiagirire kanua ka mundu utari mbugwiro na makiria miromo ya maheni ndiagirire mundu mwikirire kinya hau niguo ndeto cia maheni citiagiriirwo kuma kanua-ini ka mundu mwikirire niki kiratumire andu makwesa kahura tondu andu acio ni marekiriire mundu ucio rakoragwo kuu aretagwo Mackenzie maramwikiriire aramonia kinya kuria ni uru niguo mwihinge kinya mukona Jesu tondu uyu ni mundu mwikirire niguo mutungatiri no acine bururi tondu ni mundu mwikirire uriga atungatiri maumago thutha ni andu aigana atungatiri umuthi uyu ri uria wera sirika aku niguo mekaga tondu ni magwitikitie mangikwira o mundu oke na mai kacuba niguo megwika ungimera o mundu oke na kihato tondu ndi mwikirire ni mekugura maguraga kinya cumbi wagura kinya kwina kanitha irendia kinya ihato nona tondu ni mundu mwikirire nona to mwena wa utongoria kinya mwena wa gikanitha mundu mwikirire ni agirirwo kumenyerera ndeto iria araria tondu no icine tani tuke mwena uyu ungi turonire mundu mwikirire utongoria-ini araririe uhoro wa migunda ya Kenyatta na arera andu ni tuguthie gutemanga miti ni tondu ni mwikirire ri na kwina andu mamwihokete ri na kwina andu mamucuthiriirie ri andu marathire gutema miti na ndina mateithia andu marathi kuiya mburi stina mateithia na thina wa undu unathira kinya umuthi uyu niki kiratumire undu ucio wikike tondu ni mundu mwikirire koguo ri ni wega hindi ria mekwaria makamenyagirira ndeto niguo ona kuru twaria ma tuhingiro kanitha tukahingiro kanitha tukiaria ma niguo ona Paulo na Sila ona Jeremia aikirio irima ria mai ni tondu wa kwaria ma niguo na riu Biblia no tutingikimioya tuhenanie nayo nigetha tutikaingato ukuru Ngai ni atwitite Ngai no aritwonagira kanya niguo twi hamwe ni ma koguo kanua ka mundu mwikirire
ona andu ona inyo muri andu ekirire niguo tondu guku social media ri andu ayo othe makumaga thutha ni aingi muno niguo kuri o kiundu ungiaria na maigue niguo kuguo nawe ni wagirwo kumenyerera ciugo iria uraria niguo citikae gucina itikae guthukia niguo kana imomore undu twi hamwe niguo ona kuri undu ona ningi ukanjaria ha mitambo-ini ino ona yemiega atia tondu ndi mwikirire na andu ni meguthikiriria kuri undu ingiaria ndi na uru ngoro ngore mitambo ino ndeka atia niguo ni ndamithukia niguo ona kuguo ri ni tui bururi witu kwina andu maritie tondu ni ekirire niguo na bururi uthukite ni tondu andu acio ekirire na ungirora ona mundu gwito Raila ni mundu mwikirire niguo ni mundu mwikirire niguo mukora ka mundu rera andu mathi maandamano na andu magakua na mukaroka rucio na mukero mutigathie thiku inya wira na mugeko kora kana mundu urera andu materaini ya Safaricom ucio ti mundu wa itheru ti mundu wa itheru ucio ni mundu ungituma bururi uthi hathara nene muno niguo ucio ni mundu ungituma bururi uthire kuguo rurimi rwake ni agirwo kwimenyerera muno ndenda kuga atungatiri aria twi nao na atongoria aria twi nao tuthurite tukamaiga ite-ini ni memenyagirire makiaria tondu miario ria yaririo thirikari-ini ya Uhuru miario ika Raila ndiari na thina na thirikari ya Uhuru niguo Uhuru arumiro na kimeno through miromo ya andu aria ekirire niguo na ni wacio muthi uyu makirite gukira merire maugire atiriri miromo mikirire merire andu twarie ma ni Uhuru ena hinya tondu e thirikari-ini niwe muthamaki ena hinya wa kuguithia mutu niguo andu acio ekirire tondu ni twametikirie ri na tukimena Uhuru ri na tukimuruma ri nio me thirikari-ini riu maugire mutu agirwo kuma igana ucio ngi akiuga tukuguithia ukekinya 70 waikara ihinda rigana atia makirega kwaria ma tondu ko ni matwirire atiriri ni kuri system niguo yo ndu ucio na system yo no kinyegere haha na haha nigetha mutu ugwe na maguta magwe niguo omokari agire ti maguta mongereire uguo ni kuga atia kuguo maundu maria maragia mari ma maheni kuguo kuri andu monire ite na njira cia maheni nuguo monire na njira cia ono ti othe ndirakiuga ni othe uguo monire na njira cia maheni ri nuguo megutura maheni-ini na tamu ciao ciguthira mario maheni-ini tondu kire mundu ahandaga nikio agethaga niguo riu kuri mundu ukehera giti-ini na ndagakiona ringi tondu wa maheni maria ariri eterera wone andu megubuto niguo kuri megubuto kuri mekuhagurwo ite-ini niguo kuri meguikio kundu uria wi ati waragia wi jamba andu makaugiriria kuri hindi mundu arithia gugokaga kwaria ukanyitaniria na njiri andu twaga kuhoya niguo na tumumure magongona maria marutirwo na ibasa tundu igongona riu nirio riarire utongoria wa muthamaki Uhuru na ngira andu kwina magongona mahaririirio kuruto na ibasa na mararutirwo mugikuyu niguo nigetha tumenane ithuĩ enyewe andu makiuga tiga gutwira ithuĩ tutiramwenda ni ndonaga comment kikimera atirire tererai mone thina kana ni gugithira magongona macio matiarutagirwo Uhuru wiki peke yake niguo marutagirwo mugikuyu na nikio urona kinya umuthi uyu ona Uhuru ehera giti-ini no ararumo niguo Uhuru ona eherete giti-ini riu andu ni mararuma Rigathi wa Gachagua maramuria ki na nio mamuthurire niguo na ithe to mararo enyewe kwa enyewe tutironire Maina Njenga magaikaniria ciugo na Rigathi oya kaiga no amugiki na ithe tutiria mugiki na ni agikuyu niguo niki tondu he magongona twahandirwo na magongona maya Saimo gutakagia na atungatiri matari a musara mehinge kuria na kunyua mamoromore magongona maya kwina thina na igongona ritimo morago mwene igongona atetekirite kana uria warutiro igongona ria rutiro mugikwe niguo eni aringi ungienda kurutira igongona ri ukorwo kwanyu ni kuri kiundu kia muthemba ri ndingiuka kuruta igongona utetekirite nima tondu we niwe ui kiria wahandire no uria wahendi igongona riu uria wekire na kiria waheire igongona riu kuguo na twathi kurutana nikio rona ithuĩ enyewe ni turarua
na tutiroite niguo ni turarwa ithuĩ enyewe reke njĩre andũ andũ makamaka nĩ andũ monaga ta itarĩ raini nĩ andũ monaga ta itaramenya ndĩrauga hĩndĩ ĩrĩa Raila makanyitana na Ruto nĩguo andũ makamenya Maina nĩ Maina OTC kũrĩ ũndũ augaga aya gũtama mũno magongona maya andũ makamaka mũno nĩguo andũ makamaka mũno muthenya ũrĩa makanyitana Mũgĩkũyũ agakorwo hatĩka-inĩ nene mũno nĩguo andũ acio othe atongoria acio othe gũtirĩ mũru nĩguo kũrĩa magĩra makorogo marĩ ega othe mathũkaga othe no niĩ ndera andũ na roho wa Ngai na ũrĩa Ngai akoragwo akĩnjarĩria atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka tũtahoya nĩguo andũ acio nĩ makanyitana na macokanĩrĩrie kabira ciothe Mũgĩkũyũ no yo gakorwo enja tigwo eng'ang'ĩtie nĩguo na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ magethaga video ici nĩguo mairengage moragie haha nĩ twerĩtwo nĩguo na gũgakorwo na ihinda iritũ mũno na igongona rĩrĩ nĩkĩo ũrona kinya Uhuru eherete kũrĩ andũ maramũruma nĩguo na nĩ eherire kũrĩ mararuma Rigathĩ wa Gachagua na hatirĩ gĩtũmi nĩguo na nuona mũndũ ũcio ang'ang'anĩte hau anyitĩrĩre gĩtĩ kĩu nĩgetha Mũgĩkũyũ ndagakorwo enja no nĩ kũrĩ andũ rĩu maramwĩta kĩmũndũ na nĩ Agĩkũyũ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũronire andũ makuĩte na maandamano rĩ nĩ tũronire Njaruo igĩũkĩrĩra Raila nĩ tuonete Aikamba rĩgĩũkĩrĩra Kalonzo karĩo ithuĩ Agĩkũyũ gatarĩ magongona maya tũrokĩrĩra andũ aitũ kinya mũndũ ũrĩa mwega ona atahĩtĩtie nĩguo arameno bila sababu nĩguo no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũnua twa andũ aya ekĩrĩre twatũhĩtithirie irio twahĩtithirio nĩ tũnua tũu na haha tũtaruta igongona ona acio matũmire tũre njĩra acio matũmire tũmene ũrĩa warĩ ho no harĩ na kĩhoto tũmweherie na thayũ tũmũinũkie na thayũ o tũrĩa nao arĩa meho tũkamainũkia na thayũ na gũkĩa andũ angĩ gũtirĩ thũmbĩ o nene ĩtũraga mũtũ ũmwe na nĩ wega mamenye rĩu mwaka ithĩ ndwathira kaĩ matigie mĩaka igana kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo gethaga angĩkorwo nĩ mahandĩte maũndũ mega na angĩkorwo nĩ mekũhanda maũndũ mega kũrĩ andũ na mahande maũndũ mega mbere kũrĩ Ngai ũthamaki ũyũ nĩ ũgũtũra no aga kũhanda maũndũ mega kũrĩ Ngai we nĩ ũkuona gĩthurano kĩngĩ gũtigakorwo na gĩthurano gĩgakorwo gĩ kĩritũ ta kĩrĩa gĩku othu ndikwaria hau ndikwaria ukai tuhoe andũ a Ngai ukai tuhoe tuthaithe Ngai na njĩre andũ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na anabii unuko nĩ kũrĩ na mĩkora mĩingĩ mũno ĩrahenani na niĩ ndiũ nĩ kĩcaimo gũthiaga ũũ ũgakora atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrahenania nĩ aiguagwo mũno ũkĩra ũrĩa ũraria ma nĩguo ũgĩkoraga tarĩ he mũndũ kana ndikũmũgweta atwarire ndũmĩrĩri nĩguo oya atongoria na nĩ gũbangwo yabangĩtwo nĩguo ndĩaninire mweri ĩtakinyĩte na tondũ yarĩ ya gũbangwo rĩ gakakara mũndũ ũcio nĩ ekĩirwo maũndũ manene mũno ndigũkĩenda kũgweta nĩ atongoria arĩkũ acio mekire no nĩ wega mũmenye yarĩ ya maheni nĩ mamwĩkĩire maũndũ manene mũno rĩu harĩa marokire kũmenya rĩ nĩ makĩehera nĩ thirikari ĩyo ĩngĩkĩehera no nĩ agĩkĩirwo maũndũ no nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio warĩ wa maheni na ũgaikara thĩ ũgagĩbangwo no gũtigũkĩũrio ĩno rĩ no ĩrĩruta wĩra tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai niĩ ndikoragwo na ihenya na niĩ ndiaragia atĩ nĩgetha njĩkĩre ũndũ kana ngũrĩrwo kĩndũ kana heo kĩndũ ona ndĩna atongoria aingĩ mũno hoire harĩa kanitha-inĩ na makona itĩ na Ngai ndarĩ ametĩkĩria gwaka kĩgongona niĩ thiaga kinya kũmandĩkĩra message ĩkarema nyandĩkĩte ĩkarĩka ngaremwo kũmĩtũma ngamĩ-delete na nĩ andũ hoire piũ na makona Ngai makona itĩ koguo rĩ bũrũri ũyũ wĩna thĩnjĩri Ngai na andũ arĩa reke ngwĩre kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ maandamano-inĩ ona ũguo gũikarĩtwo Bomas hau hatirĩ na kĩhonia atĩ gĩa kũhonia bũrũri kĩhonia kĩrĩa kĩngĩoneka hau no gĩa kũhonia Raila atige gwĩka maandamano Ngai araiga kĩhonia gĩ guoko-inĩ gwake mũtu wongereirwo kwĩ mũndũ
wa Simio wa Uda andu othe Gitonga na Muthini ure nowe ukahona ahingirio maundu maria arenda kana atwarirwo igoti tore Bibilia-ini ya raia mundu ucio agitwarirwo igoti nituga kuhunjia horo ucio akihorera makimuhoreria ri magacoka kwira andu atia na nä maugä guti handu magaikara thä marie na Uhuru uguo noguo ekite kumuhoreria nä kuga atä rä rä å thä å angä horerio rä nake rä gathä rä nä matigana na president tondå nake Ruto matiganire na Uhuru mageithania rä u rä nä gå gwä ka å ndå na kwaga ngeithi nä gwä gä ko kä å ndå gä gå tå ma makuhanä rä ria kä hane rä rä ta kä ahana ta gä kå hora horohia yani andå mehithanä rie å guo nä getha kå hora horere no ti kå horera tondå Ngai nä ekå rehe kä må rumo Ngai ekå rehe kä å rå huho kä å ndå we kä a må themba kä ritå må no rä u aigua Ngai aranjä ra atä mbura ä rä ekura niä nä ndenda kinya njethe atungatä ri må gwanja tå itå kahoya nä å ndå wa mbura ä no nä kå gä hathara nene må no mbura ä no nä gå tå ma accident nyingä må no cionekane tondå ndä rona mbura yurä te ngari ikahå rana må no barabara-inä ndä rona ngari ciumä te bara gå kagä a kä bii gä tarä kä agä na å ru å yå ndä roragia Ngai tå gwä ka atä a Ngai aranjä rire nä må nene na mweterere å ru å yå mwaka å kiuga nä gå thira kinya mabå rå ri mangä megå korwo na ithingithia na mä iyå ro ya maä na mä akä ĩtarathira koguo kwä na thä na mugambo ngoria Ngai tå gwä ka atä a njiguaga mugambo wa njä ra o å rä a ndaugire nä meke guo koguo niä no nyende andå a Ngai metä kä re tå hoe arä me mabå rå ri ma nanja mehumbe makuo ma makunia twä humbe nguo cikonia tå thaithe Ngai tå må kaire tondå niä å horo å rä a njaragia ti wakwa niä njaragia å horo wa Ngai niguo na tweka uria Ngai augite ri no ona Ngai atuhuraga niki tondu ni atuhete kihonia no tutirarumirira na ari korwo twarumirira ona muthamaki uria wiho arumirire turagie Ngai atiri na twareheirwo ndumiriri ri niki ng'aragu itarathira muone ni ndina ciugo cia gutuma andu acio uru othe uthire niguo ni ndumiriri ria heto ya kuhe muthamaki umuthi ngikara na president uria wiho ndimwire Ngai augite no ona ndangĩtinda agĩetha Raila bũrũri nĩ wahona nĩguo ũru ũrona wothe wĩho kĩhonia kĩho nĩ njĩra gĩtarĩ kĩonero ndiũĩ kana nĩ gwĩtigĩra metigĩraga kana nĩkĩ ndikiũĩ ũrĩa gũthiaga no Ngai no mateithia tũcoke harĩa tuma ngwĩciria no kũhũthia andũ no kũhũthia na rĩngĩ andũ kũhinganĩra njĩra tondũ rĩu thikũ ici andũ mekaga ũrotica atĩrĩrĩ atungatĩri hamwe mamenye atĩ nĩ ũrathiĩ kwĩ mũthamaki angĩkorwo ndathire ndatigĩtie hanini hĩndĩ ya Uhuru akĩehera mahoya marĩa mekirwo ma mũico rĩ Uhuru nĩ aiguaga ũhoro wakwa na he mundu gwitwo Mheshimiwa Njenga uria wa Moro ni anjirite ni ndirenda warie haria muthamaki akumenye niguo na ndamuhuteirie uhoro waku koguo ni etereire kuigwa mainanu na nĩ ngũririkana 2020 ri Uhuru ni onete video yakwa niguo na agĩtũma na njetho na ngĩonekana na akiuga nĩ ekũheana mũthenya rĩu harĩa hagĩire gathĩna nĩ rĩrĩa corona yaingĩrire State House ngĩrwo nyambe njeterere rĩu thutha wa gwĩeterera gũgĩthiĩ maũndũ maingĩhĩte corona ĩkĩingĩha ũhoro ũkĩhana ta wathira thĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ya mahoya rĩ ma mũico nĩgetha ehere rĩ atungatĩri arĩa marĩ kuo rĩ nĩ magiririe njarie nderirwo ndikarie no ngĩrwo nĩ ngũhoithia na ngĩrwo ndikagwete rĩtwa na ngĩrwo ndikahoe mũno rĩu no ithuĩ kũrinũ tũrĩa hoi ingĩnyita ĩyo microphone ũguo ndagwĩra ndunya ĩ moko ndagwĩra atĩrĩrĩ ingĩtambũrũkia mũtungatĩri ndagwĩra ndanyita ũguo ndanjĩrĩria mahoya rĩ ona ndigwĩciria ndaiguire ciugo ithatũ ndaiguire ndakunyona haha thutha ngĩgucia ũguo kinya ngĩhingũria maitho ndore ona ũngĩrora video nĩ ũkuona ndũ hakũgucia rĩu nĩ mũtungatĩri warĩ hau aya nene ndarigicĩirio hau gũtirĩ kiugo ingĩagwetire nawe kumagia na hau macini igĩthũka gũtiathire na mbere kinya Uhuru akĩona ahunjia nĩ methaĩrwo nĩ kũyũ Ngai nginya hire ciothe kwanja Martin wa Janet nowe wainire
Ari ya kuina ngitwo hoithie. Rĩrĩa maregire. Macini ciarehire thĩna ikĩgia andũ andũ maimanire na kĩrĩa marĩte. Inya gũrua akĩrigo kare ndonaga gĩko. Atwaiguire wero nĩ thire mũno. Kahoe mũno. Na nginya rĩu hau ona atiarĩ roho. Atiarĩ roho. Hatiarĩ. Ningĩ rĩu mahoya marĩa ũrĩa mabangĩtwo rĩ. Nĩ mabangĩtwo wega. Nĩguo. No twakinya rĩ kumbe kũrĩa nĩ gũkoragwo ahunjia arĩa makoragwo mĩciĩ mĩnene. Magarũraga program yothe. Okay. Kũrĩa no gĩkorwo bangĩtio ũndũ waku. Gũkorwo nĩ wohunja wakinya kũrĩa ũthiĩ ũkagarũra. Okay. Program ĩyo thiaga na andũ angĩ. Rĩu rĩ arĩa makahijack maũndũ mo. Na arĩ korwo mũthamaki ũrĩa wĩkwo Ngai amũguũrĩria. Ona okorwo ti othe makihana ũguo rĩ. Kwĩna amwe oru piu. Na matingĩenda ũhoro wa Ngai ũthiĩ na hanini. Mendaga tũtũre harĩa. No ihinda rĩrĩ rĩrakinya Ngai ameherie hau. Na nĩ megũkũra. Na ithuĩ tũingĩre ho. Twaragie ma. Ithuĩ tũtirabatara ihaki. Tũrĩaga na tũkanyua. Niĩ kuma rĩrĩa ndanjire gũthurana. Gwakwa gũtirĩ kwarĩo mũtu wa mheshimiwa. Na nĩ ndĩaga na nganyua. Na nĩ wĩrutagĩra wĩra waku. Ndikuona ũrĩa ingĩthiĩ kũhenania atĩ nĩgetha nengerwo 5,000 kana 10,000. Aca. Nĩguo. Ningĩ rĩu andũ amwe wa mona mĩcemanio mekaga rĩ. Nĩ andũ mahũthagĩra atungatĩri ũru mũno. Tũmathiaga mageka budget ya milioni ta 5. Atungatĩri akaringwo 2. No. Harĩa mweto inyuĩ mũthia 2 kana 1. Niĩ kahe hatarĩ hĩndĩ twathiĩte kwa Raila. Na ũkĩona mbia nĩ cianeanwo kĩmanjĩka. No ndakinyirirwo nĩ ngiricho. 2,000. Ndaturirwo mũno. Maũndũ marĩa macenjagia hau rĩ. Ngai arotũiguĩra tha. Na bũrũri ũyũ ma. Bũrũri ũyũ Ngai atũteithie. Nĩguo. Reke twambe tũhoe. Twĩre Ngai tondũ niĩ ũhoro nĩ njiguaga ũkĩndia mũno. Njiguaga ũkĩndĩra na kũu thĩinĩ. Nĩguo. Reke twambe twĩre Ngai kiugo kĩmwe. Amen. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo. We mwene hinya wothe. We Ngai niwe wekĩrire ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wakwa Baba. No ũkĩnjĩra ndikanakire. Mwathani ũkĩnjĩra thiũrũrũkage bũrũri ũyũ ngĩanagĩrĩra Baba na ndikanetigĩre Mwathani. Nĩ ndonyete kũndũ kũingĩ Mwathani ngĩheanaga ndũmĩrĩri. Kũngĩ angĩ makaigua Mwathani no makaga kũmĩamũkĩra. Jehova Ngai we waigire atĩ kihonia kia bũrũri ũyũ kĩhithĩtwo ndũmĩrĩri-inĩ yo Mwathani. Ndakũhoya Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ. Ithe witũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ warĩtie magĩkĩka. Bũrũri witũ ũgathiĩ hathara Mwathani. Atongoria aitũ Mwathani ithe witũ makanyararana o enyewe kwa enyewe. Mwathani magaikanĩria ciugo. Na kiugo nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ Baba atĩ Mwathani ndeto cia bata itikanoimĩre kanua ka mũndũ mwĩkĩrĩre. Na rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũthamaki ũrĩa warĩ ho Baba nĩ koimerire ndeto nyingĩ mũno tũkĩmena mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Na rĩu Ngai no kũgĩte na ndeto nyingĩ nĩgetha ningĩ tũmenithie mũthamaki ũrĩa wĩ kuo ona mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Mwathani nĩ twakũhoya. Andũ a ithe witũ marabatara andũ a kũmanyitĩrĩra na mahoya. Mwathani manarigicĩrio nĩ andũ ithe witũ makĩenda arĩithi a mũcara o makĩenda magunĩke Mwathani. Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha ithe witũ kanĩgetha ũmateithagie. Hingũra mũtongoria witũ maitho ona mũnini wake Mwathani nĩgetha Jehova kĩrĩa gĩothe Baba kĩngĩrigĩrĩria maigue mũgambo waku ithe witũ ĩtĩkĩra gũkĩeheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũmĩrĩri ĩno waheanire Mwathani rĩu mũthamaki ũrĩa wĩkuo Baba ithe witũ ũromwarĩria nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinyanĩre neke o ta ũrĩa ugĩte na ateithio nĩ roho waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ithe tuo waririe kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na ithe witũ ũgĩũka Baba na ithe tuo igire gũkũgĩa mũiyũro wa maĩ ithe witũ no gĩũka na rĩu Ngai no ũraria atĩ kwĩna mũiyũro mũnene ũkũrehe hathara nene no nini andũ aingĩ Mwathani nĩ ndagũthaitha Jehova rĩngĩ nĩ njaragia Mwathani rĩngĩ andũ makaga kuona ũndũ ũtaumanĩte na kũrĩ we no nĩ atĩrĩrĩ Ngai wakwa ũroteithia andũ aitũ Mwathani ũromahingũra matũ Baba ma Roho Mũtheru Mwathani nĩgetha mũndũ aigua Baba akenyerekia Mwathani na agethaithanagĩrĩra
na agathaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Jesu nĩ tũramenya kwĩna ng'aragu bũrũri ũyũ Mwathani. Ithe witũ nĩ tũĩ we nĩwe wĩna kĩhonia gĩa gũtũma ng'aragu ĩthire. Mwathani nĩ tũrona kwĩna mbura ithe witũ ĩrĩa tũramenya Baba. Ithe witũ rĩrĩa kwĩna mbura nĩ kũhanda tũhandaga, na rĩu kwĩna mũiyũro wa maĩ Mwathani, tũteithie Jehova twĩke maũndũ mega tondũ we wĩ Ngai. Twĩna andũ aitũ me mabũrũri ma nanja Mwathani nĩ waheire mũrigo wa kũmahoyagĩra Mwathani, ona angĩ tũtirĩ tuona na Baba, nĩ tũhoete nao Mwathani na magakuona Baba. Ithe witũ amwe makagĩa maratathi, nĩ monete wega waku na hinya waku Mwathani, angĩ ũkamaninĩra macira me mabũrũri ma kũnene, angĩ makahika Mwathani. Jehova nĩ ndagũthaitha, we nĩwe waheire mũrigo ũcio wa kũmahoyagĩra Mwathani. Itoĩ Mwathani tũkamenyanĩra kũ, no we Ngai ũgatũnyitithania na ũndũ wa thimũ Baba, nĩ tondũ mũgambo waku nĩ wama. Rĩu ndakũhoya ithe witũ ũromateithagia mekage maũndũ mega. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ me mabũrũri ma Arabu ithe witũ Mwathani matunyagwo passport ciao, angĩ marĩaga irio mehithĩte, angĩ maheagwo matigio. Mwathani twagũthaitha ũromaiguagĩra tha. Oguo mathire mabũrũri ma nanja ndakũhoya Ngai tondũ we nĩwe wamatwarire, ndũkanareke kĩrathimo kĩao gĩgathiĩ na mũndũ kana kĩndũ kana gĩthirĩre mĩrimũ-inĩ kana makĩinũka matunyo. Jehova ũromateithagia, nduma yothe ĩromeherera, ũtheri waku nĩguo ndametĩria nĩgetha ũmateithagie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ njarĩtie na ingĩ mena mathĩna Mwathani no ũkamanina, angĩ matarĩ maratathi makagĩa. We Ngai ndakũhoya reke niĩ njagage kuonekana no we wonekanage, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ũguo nĩguo twahoya tũ ithe witũ nĩ waigua bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na ithuĩ tũrĩ aku Ngai. Ũrotũma kinya mĩario ĩrĩa ĩrario Baba nĩ mwena wa opposition Mwathani na wa thirikari Mwathani, ũrotũma kũgĩe thayũ. Tũtikwenda andũ megũkua, tũtikwenda mũiyũro wa maĩ, tũtikwenda ng'aragu, tũtikwenda irumi. Twahoya thayũ bũrũri ũyũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũguo nĩguo twahoya tũ ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo, we no we twehoka maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Ũguo nĩguo ndaiguithĩka. Nĩguo niĩ kinya ngĩaria Ngai nĩ anjaragĩria na nĩ kũiguithĩka ndaiguithĩka. Tũhoe kinya hau twakinya. Rĩu ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩnini, o kĩnini mũno. Nĩguo tũgũthoma thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 4 haha wahumbũria 4 tũthome haha 38. Nĩguo nĩgetha tuone rĩ kana mũthĩnjĩri Ngai nĩ wa bata nĩguo kana mũnabii nĩ wa bata nĩguo, nĩgetha mũndũ amenye ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara nĩguo ũgĩe na mũnabii waku, ũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai waku nĩguo. Nũĩ ona atongoria aingĩ maragia makaima nja ya ũhoro nĩkĩ? Tondũ matirĩ mũnabii nĩguo na ndarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmwĩraga hana nĩguo, ndũnauga wega nĩwona nĩguo, tondũ mũndũ nĩ etigĩrĩte ithe. Ta rĩu thoguo waku wa kĩroho rĩ ũmũhete gĩtĩo kĩnene mũno, mamu waku wa kĩroho rĩ nĩ ũmũhete gĩtĩo kĩnene nĩguo. Koguo mũndũ wothe wĩna mũthĩnjĩri Ngai rĩ akoragwo amũhete gĩtĩo, atĩ ona njĩra ĩrĩa yariga rĩ nĩ athiaga kũmũria haha ngwĩka atĩa, kĩhiko gĩathũka rĩ itanora mũthĩnjĩri Ngai wakwa rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa, agakwĩra nĩ kũhoya tũkũhoya kana ũmĩrĩria kana ĩka ũũ. Ta reke tuone bũrũri ũyũ kwagĩa ng'aragu, andũ aya mekire atĩa nĩguo, mekire atĩa tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũyũ hone nĩ ndungata cia Ngai na nĩ ihetwo bũrũri ũyũ moko-inĩ mao na nĩo metagwo atirĩrĩri bũrũri. No rĩu atirĩrĩri bũrũri arĩa amarĩ na arĩa mangĩaria kiugo kĩiguĩkane rĩ na arĩa mangĩhoya Ngai aigue rĩ, ta rĩu marĩ o gĩthaka marĩ o prayer center makĩhoya andũ arĩa mahoyagĩra bũrũri ũyũ reke ngwĩre ti arĩa wonaga State House aca, arĩa mahoyagĩra bũrũri ũyũ na matiũĩkaine arĩa mahoyagĩra bũrũri me gĩthaka nĩ ũndũ wa bũrũri mahoyaga gũtarĩ mũndũ marĩhĩire tigiti nĩguo, mahoyaga na ruo rwa bũrũri wao nĩguo, mahoyaga nĩ ũndũ wa mũthamaki kuma ngoro mũthamaki ehande nĩguo. Tau ningĩ no mũthamaki ũyũ wĩhandĩte rĩ nyone nĩ warũgama wega rĩ ona tũtaragĩbatara kũrora kana nĩ mũkabira kana nĩ mũkanũ, bata nĩ kũgĩa mũthamaki mwega nĩguo, bũrũri wagĩre kũgĩe na thayũ andũ othe mendane. Tũngĩona tũtirarũa rĩ ũkabira nĩ wathira rĩ andũ matiroragana rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ nĩguo, twĩ hamwe nĩguo. Rĩu ndĩra tũthome haha haya nĩ Athamaki wa Kerĩ 38. Nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu,
nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Aborũgamĩre hau nĩguo acio nĩ thiritũ ya ariũ a anabii. Ũguo na andũ a Ngai nĩ makoragwo nĩ ng'aragu. Mũndũ wa Ngai nĩ arwaraga, mũndũ wa Ngai no akuaga. Nĩguo ũgĩkagia atĩ aici no makuaga, arogi no makuaga. Nĩguo Ũndũ mwega na mũru ũrĩa ũkoraga mũndũ ũtarĩ mũhonoku noguo na mũhonoki akoragwo nĩ ũndũ ũcio. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga nĩ tũrĩ tofauti mĩkĩre-inĩ ya maũndũ na ũtungata-inĩ. Andũ aya rĩ kũrĩa Giligali rĩ na nĩ twaigua Elisha nĩ gũcoka acokire. Koguo nĩ kuga arĩ kuo rĩngĩ na nĩ agĩthiangĩte kũndũ kũingĩ. No Ngai rĩ akĩmũcokia nĩ ũndũ wa hinya wake, akĩmũcokia nĩ ũndũ wa wendi wake, tondũ kũndũ gũkũ ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo kĩrĩa gĩabatarĩkaga kuo ti mũthamaki. Nĩgetha ng'aragu ĩthire ti mũthamaki wabatarĩkanaga, kwabatarĩkanaga ndungata. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũtabatarĩkaga mũthamaki, kũrabatarĩka ndungata. Ihinda ta rĩrĩ ta rĩu rĩ atungatĩri arĩa mahoyaga rĩ na tũkamona mena mĩcemanio mĩnene rĩ gũtirĩ handũ tũraiguire mahoyete maandamano mathire. Gũtirĩ handũ mahoyete, gũtirĩ handũ marahoire nĩ ũndũ wa andũ acio marakuire. Twĩ hamwe nĩ tondũ matingĩhoera mwena ũrĩa, tondũ mahoya monekana nĩ andũ a mwena ũyũ rĩ matirĩtagwo. Na mũtungatĩri agĩrĩirwo kũrũgama mwena yothe, agĩrĩirwo gũkorwo neutral, ndagĩrĩirwo gũkorwo atĩ mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Andũ aya ariũ a anabii rĩ ũmenye nĩ andũ a Ngai. No Giligali gũkĩgĩa ng'aragu yarĩ nene mũno, na Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ andũ acio a Ngai rĩ rĩrĩa monire mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Elisha rĩ makĩgwa mbere yake, makĩinamĩrĩra mbere yake, tondũ nĩ mamenyaga thĩna wao ũgũthira nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ na thĩna, kwĩ mũndũ wĩna thĩna haha ũtũrĩte arĩ mũrwaru, mũndũ ũgiĩkĩte mũno, mũndũ wagĩte njĩra, mũndũ mũtahe indo ciake, no arakua rũni rũrũ nĩgetha arĩhe rũrũ, agakua rũrũ nĩgetha arĩhe rũrĩa. No mũndũ ũyũ kĩrĩa arabatara no ndungata ya Ngai yama, tondũ twĩna ndungata nyingĩ mũno Simon ciraria maheni matarĩ ama. Niĩ na thimũ iria hũrĩirwo ũguo rĩ ngĩrwo mũtungatĩri mũna anjĩkire Simon igĩkwĩra na mũtungatĩri amwe nĩ kũmaka ũngĩmaka atĩ kĩ thimũ mũtungatĩri ng'ania anjĩkire mũtungatĩri ng'ania kenikoni 200,000 kenikoni 500,000 nĩ andũ arĩa hoyagĩra ya tura biũ na kuwe. Niĩ Simon reke ngwĩre mĩtambo-inĩ ĩno ndarĩria handũ aya menjiroreire rĩu ũkaigua he mũndũ ndahĩngĩcire haha kana ngamũtunya kĩndũ gĩake ndũkanahithe. Nĩ ngakwĩra nĩguo, tondũ niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai anjĩtĩte na niĩ ndiĩtĩtwo atĩ thũkũme na ũhoro ũyũ wa Ngai. Niĩ Ngai nĩ arĩ njĩra ĩrĩa andũ andemagĩra ngona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na kuma ndanjia gũtwara ndũmĩrĩri ona maũndũ makwa magĩrire gũkĩra mbere. Ndarĩ kinya na ngari cia matatũ itiandeithirie, nĩũĩ itiandeithirie, no ndĩtigĩra gũtwara ndũmĩrĩri. Ngai ndarĩ anjagĩra gĩa kũrĩa, niĩ Ngai anjaragĩra kinya mũndũ ũmwe akanjũria wĩna ciana cigana irathoma, kanjĩra tamu ĩno nĩ niĩ ndĩrarĩha. Niĩ Ngai anjĩrire wĩra wakwa nĩ ndũmĩrĩri, onawe waga gũtwara ndũmĩrĩri no gũkũraga. Nĩkĩo wonaga ndĩkĩ ũguo, tondũ ndikwenda gũkua na ndĩrenda kũhingia mũgambo wa Ngai. Na rĩu rĩ angĩkorwo ngũtwara ndũmĩrĩri bũrũri witũ ũhone rĩ reke ndware. Kiugo gĩkĩ gĩatũruta atĩrĩrĩ makĩnyihĩria mũndũ wa Ngai kũgwa magũrũ-inĩ rĩ nĩ kuga nĩ kũnyiha. Mũndũ ũyũ nĩ mamwambararia mũno, mũndũ ũyũ nĩ matĩya ũtungata wake mũno. No ũmũthĩ ũyũ rĩ tũrahoerwo nĩ atungatĩri, kwĩna atungatĩri marahoera atongoria na atongoria aya rĩ no mararuma atungatĩri. Kandu nona mũtongoria ũmwe ũrarumire Bishop Muheria. Bishop Muheria nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ ũĩkaine bũrũri ũyũ, no haragire mũtongoria ũmwe aramũruma tiwe tunakujua usiturete, na nĩ mũtongoria. Ucoke ningĩ ũthiĩ kanitha ĩngĩ ũhoerwo nĩ atungatĩri na waruma mũtungatĩri, wĩna marĩ ũkũrathimwo ndũngĩrathimwo. Andũ acio kwĩ hĩndĩ magakira magethaga ciugo cia kwaria makaga. Igongona rĩrĩ reke ngwĩre rĩrĩ rĩna hinya warĩo, na igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno ona atongoria a Gĩkũyũ metĩkĩre tũnyitane rĩruto na rĩruto ũrĩa kwagĩrĩire na rĩruto gũtarĩ andũ a mũcara. Twĩ hamwe
riu kira kina thina ri ni turenda bururi uhone niguo no gutire kwinyihiria ndungata ndungata ĩroka kuhoya ina matukoya yaririkana uri yarumiro ina matukoya yaririkana kanitha ni yahingiro na ndwamuteteire na mundu uyu na ndehirie niguo no ariu anabii makimenya guku Girigari ni kugiire ng'aragu kai gutari na muthamaki kwari na muthamaki kwari na governor kwari na senator kwari na MCA na andu aria mehokeirwo maundu macio ihinda riu niguo no ng'aragu ira yari kuo ona bururi ucio ona mangiathire ona mangiakombeirwo mbia ni mabururi ng'aragu ndingiathirire tondu ng'aragu ino ri ng'aragu ino yari ya Ngai niguo yari ya Ngai ng'aragu ya Ngai ndinginino ni muthamaki na bururi witu ng'aragu ira ikuo niguo ti muthamaki wina thina ona andu matikaigirire muthamaki uria wiho ona andu matikaige ati areka kana maguta mena goro ni Ngai utumite na guthukia muno roho wa Ngai akaiga atiriri ona indo ni ikuongererwo muno stiongereirwo we ngoja utaona niguo ni ikuongererwo na ciguthi ciongereirwo uguo no rira twakuhiriria githurano niguo cikagwa tari kuheo turaheo ati niguo tukimahe kura hindi yo gutire ciugo tutakero niguo nigetha ricoke ninge riu haria thimo 17 ciugo ndukana ciugo cia mundu mwikirire no andu aya ri makinyiha niguo magithihe mundu wa Ngai makimuthaitha makimwira guku ng'aragu ni nenehire muno ni guturaga umuthi uyu ri kwi mundu ugiikite ni murimo no ndari muthinjiri Ngai wa guthi kwira njoera moko iguru niguo thaithanirira niguo andu no matengereire kwi MCA andu no matengereire kwi magavana niguo andu no mehokete andu ao aria mena hinya andu mehokete mbia ciao no ndoka ukwira atiriri niguo ni kuri kihonia gikiragwo thiini wa ndungata no andu makaga kumenya gwi kindu gikiragwo thiini wa ndungata na reke ngwire gutire ndi Saimo wi mutungatiri ungiumo thutha uguo ni andu agima Ngai ataguthurite niguo jikaraga kanitha-ini ngarora andu aria ndongoragia hau ngona kinyange ni akurukinya gukira mami andu agima andu mena mbui na kanitha itu tuthomaga kuma rucine kinya hwaini magaikara hau maguthikiririe niguo Ngai atagwitite wina mano maguthikiririe atia kwina kindu Ngai ekiraga thiini kigucagia andu aria niguo gwi kindu Ngai ekiraga thiini kino honio wa andu aria na ni ndoka ukwira atiriri ni wega kugia na munabii waku wa gukuonagira maundu niguo na ni kindu maturaga mahoyaga makaiga moi akue makaiga kimundu gikaige tangikua moi arakwira ni Ngai kwenda tondu twamugekaga na ciugo nowe ari na muthinjiri Ngai wake arikia guthiururuka kinyathie makanitha-ini arigagia kwi muthinjiri Ngai wake akamomora magongona mothe miario yaririo ciugo cikirio ikamomoro riu ni kuri na mundu wi haha ni agiikite muno ni maruni ni agiikite muno ni merimu ciana ni inyuire njohi ciana ithomire ciaga mawira no guthukia muno ri mundu uyu ndari na muthinjiri Ngai wa kumwoera moko wa kumomora magongona ha ni kuri mundu weriro ndagateithika kwi mundu weriro kwanyu mutikahika kwi mundu weriro andu aria metitwo Wanjiru matikahika na ciugo icio guo ciaririo harabatara mundu wa Ngai amomore no andu aingi moi kumomora igongona ni kuhenio ni ndungata cia Ngai ona koro kwina ndungata cia maheni Saimo Ngai ndagite gwitigiria ndungata ciake ciaragia ma na roho mutungatiri ona koro ni muceke ona koro ndehumbaga wega thiini wake gwakorwo kwina kirathimo gutire mundu ungihota gukieheria kuri andu aingi muno matigite irathimo ciao hari muhunjio hunjagia muti-ini kana kanitha-ini wa mabati no we kuri othiaga weciragia niko kwina kirathimo giaku no kamundu kari uhitukaga haria ugakanyarara ugatua mata niko gakuite kirathimo giaku gakuite kirathimo giaku niguo kajo toronire muthamaki agikuruka kuri Elisha akiriraga niguo niki kiratuma muthamaki athie akiriraga kuri Elisha ndagwira tondu ni kuri maundu muthamaki atangihota hatari ndungata ya Ngai very true bururi ni kuri maundu mategwikika twaga kuiga ndungata haria mbere niguo na ni makaga muno Saimo taru turathondekerwo barabara
na mathibitari na maundu maingi niguo ni andu matahoyaga Ngai China na ithuĩ tũrĩ Akristiano no bara yathi kuhingũrwo Saimo kana thibitari ta imagine bara yakĩtwo na mabilioni ithia kuhingũrwo na magathĩ ma ciringi 20 na kwĩna thĩnjĩri Ngai madakwĩra ĩrĩte mabilioni no yathi kuhingũrwo na magathĩ meaning ya magathĩ nĩkĩ kurenga magathĩ nĩ ibati bara ĩyo wahingũra ĩgeragwo nĩ mabati niguo andu matũra mathiraga tondu kigongona kiria kiarutirwo gĩa kurenga ni kigongona gĩa gũtũra kirengaga andu maguru ni mitino ya ngari kuhuranaga andu magatemangago no korwo barabara ĩyo yarĩka tarĩ gũtie kũndũ makire barabara magicoka makĩenja irima makirehe ngũrwe ciĩ muoyo magĩthika ni igongona magĩthika makiruta igongona uri wona barabara cia Kenya ikirutirwo igongona ciarĩka na okoma marĩkia barabara ciao ni marutaga magongona mao ore marutaga thibitari uri wona thungata cia Ngai ciĩtĩtwo ikaruta igongona ikela oncho gutire na thibitari yo ri ina mandagĩtarĩ mohĩgĩrĩire mũno ukona kinya ndagĩtarĩ piu muthomu piu akahĩngĩcania kaũndũ kanini mũno gukagia confusion ya ngoma tondu ni kwagire kigongona gĩa kuhanda thibitari yo niguo ye gutuma andu mahonage andu marathi mataneti magakuagira kuo niguo andu marathi mataneti agakua ndagĩtarĩ harĩa ikarĩte thi madakwĩra tondu ni kwagire mũthĩnjĩri Ngai ũngĩgweta kiugo gĩkoniĩ thibitari niguo mĩtũrĩre itũ ni irabatara athĩnjĩri Ngai niguo ona ni Simon ndi mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa athiaga kũrĩ we niguo koguo arĩa mokaga kũrĩ niĩ nĩ wega nao makamenya nĩ ndi mũthĩnjĩri Ngai wakwa niguo ũrĩa ũmomoragĩra magongona niguo tondũ nĩ ndũmĩrĩri ici heanaga ti andũ othe manyendete biũ niĩ ndaneka maũndũ moru niĩ ndanetho nginya nĩ atungatĩri manjũrage Ngai na ũgacira njĩkĩrĩrwo irio thumu aya niĩ ona tũngĩthiĩ handũ niĩ tigothe niĩ gwĩ kũndũ thiaga ndirĩaga ona wĩ kũndũ ingĩthiĩ kũrĩa atungatĩri ũguo ngamenya ũyũ arĩ ho ukamenya ndũ ngamenya kũndũ ndikũrĩa na ndingĩnyua kĩndũ niguo twĩ hamwe tondu nĩ thiaga nĩkĩ gĩatũma menye nĩ bangĩirwo gwĩka ũru niguo tondu nĩ ndi mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũnyonagĩra maũndũ niguo na nĩ ũrabatara ũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai ona andũ aya mathire kũrĩ Elisha maregire kũthi kwĩ gavana wakwao nĩkĩ ũmũthĩ ũtwarĩa thĩna tũthiaga kwĩ gavana niguo ũmũthĩ ũtwarĩa thĩna tũthiaga gwetha basarĩ ithuĩ twathomire gũtarĩ basarĩ nĩma gũtiarĩ basarĩ na nĩ twathomire aciari tũmehokete Ngai wa igũrũ niguo na tũgĩthoma kinya harĩa Ngai endire ariũ a anabii magĩthiĩ kũrĩ mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Elisha tathoma rĩu nake Elisha agĩcoka Gilgali na kuo kũu bũrũri ũcio gwĩkorwo kũrĩ na ng'aragu nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni akĩona mũtĩ ũtambaga agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo agĩciũria nguo-inĩ yake agĩthiĩ okinya hau agĩciũria nguo-inĩ yake niguo gũkĩgĩa ng'aragu na ndĩarĩ nini niguo ndungata ya Ngai yoka yamerire atĩrĩrĩ niguo hagĩrai nyũngũ ĩrĩa nene kuga ĩrĩa nene rĩ nĩ kũhagĩrwo nyũngũ nene irio cikũigana o andũ arĩa me hau niguo tondu ng'aragu yarĩ nene niguo andũ merekeire gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu na kwarĩ ona atongoria na kwarĩ na neighbor warĩ na mbia ciaikaraga bengi kwarĩ ona mũndũ aigĩte mamirioni nyũmba kwĩ mũndũ warĩ na mbia arigagwo nĩ atĩ angĩka tondũ nĩ ekĩte maũndũ mothe niguo twĩ hamwe no Ngai akamaima Ngai akaima kinya gavana ũcio tha Ngai akaima kinya mũthamaki ũcio tha akaga kũmenya niguo tondu kihonia gĩtiarĩ na mũthamaki kĩarĩ na mũndũ wa Ngai nake mũndũ wa Ngai rĩrĩa okire rĩ akiuga hagĩrai nyũngũ na rĩrĩa nyũngũ ĩyo yahagĩrirwo mũndũ ũmwe wao agĩthiĩ na kũu ngamba-inĩ agĩthiĩ gũtua nyeni
agithi gutua akiona muti watambite makiona mahuti mathaka kiona ma no mario nake ndamenyaga ni matu mau akimatua akihuria nguo-ini yake agithi akimakeranga akimekira nyungu twe hamwe riu muthi uyu ri kwina andu makerangite bururi ugathira kwina andu mathiite gutua mage tondu mage maya matiare kindu kiega mage maya mari gikuo umuthi uyu kwina andu mathiite magetha ciugo itari njega makaria ciugo itari njega magatuma andu makue ciugo iria tuthomire hare kae maandamano mationaga andu akire mage ni mage ni guthi gutua ciugo gwetha ciugo cia kuhurithania cia gwikithia maandamano umuthi uyu ri kwina andu mathiite makoya ciugo kuri andu ihiko ciao igathira tondu mathiite gutwiria kirira kuria gutagireire mathiite gutwiria kirira nigetha mundu agunike we mwene no ndarenda kihonia arenda kuona undu ni matigani na muthuri na niehotaga aikaraga atia nigetha na nie ndigane na uyu wakwa utaneka maundu macio ri abotengere kwi mundu wa Ngai tondu mundu wa Ngai ana toria uthiaga ugakora ndagitari no andu aingi saimo mendaga kuhoerwo na thimu kinye akuhe na hari ori na noke ne guku Kenya na kone appointment yetu Kenyatta ni ihenya ona gutumo India ndumenyaga kinya milioni ule ya Sango ndakwira mundu uragaga tigiti wa guka milioni ikonekana nima kigongona kia andu aingi ri igongona cia andu aingi ri handu amatware nyumba-ini ya Ngai ri handu amarute igongona kwa Ngai ri handu mundu agure kinya speaker auwe mundu nderete nie uhoro ucio wa njira nie ndigwenda uhe kindu ngwenda ugure speaker tuhoyage nacio twirage Ngai speaker ici iraina guku ciagurirwo ni ng'ania riu ni igongona inene muno no mundu ucio akiona tero uru tari ndigano ni tari riu speaker ungitwara ku na wagura hunjagia kanitha andu mahonoke ndirawateithie gwaku na ti ya nyumba inage gwakwa no wona undu ucio totagiriire na wona ari uru no ni atirire Ngai arokurekera tondu ni kurigo na gutire kindu kia bata Simon Ngwire ta igongona riria rirutagwo nyumba ya Ngai igongona ni urutaga kindu guo kagura nyumba ya Ngai ri hinya muno riria urutaga kindu ukagura kindu nyumba ya Ngai nyumba ya kigongona kiu gituraga gikwaragiriria tondu haviri arutire igongona rigikenia Jehova akirathimo na kirathimo kia iguru nacio ciana ciake igitura irathimagwo ni Ngai tene na tene kinyo muthi uyu haviri akuite ciana ciake iturite indathime wi uri waruta igongona ria gutura urathimitwo andu aingi ona marutaga igongona Simon ri ona takirutaga igongona ringi mutwara mwaka mugima ni mieri na nikio rona kwi mundu raruta igongona maundu make makagira mieri 3 igethira maundu mare magacoka tondu ndarutire igongona riu uria riagiriire na kimuthinjiri Ngai akiona handu hanjire mundu uyu arakare ri reke ngirie ro uguo reke ke uria kwenda tondu ngata ciama iria ciaragia ma ni mare magokwira mundu tondu mundu ucio agigoka kuriwe athiurukite kuria atungatiria ingi akahenio riria ahoma ri niguo ugaga na he mutungatiri ndonete gwa Simon no cio no ndimurore akathie kurora turingi turionete riu mundu ucio kinya roka ahumite ni mutunye mundu ucio ndangihota kugura ndarama emwe niguo twi hamwe riu mundu ucio tondu nawe we ndungata ya mari mundu ucio ndukumute niguo ni utimu ndithutukanagia niguo ni uno utari kindu ni gukuhoera ni no unogire ni mahoya makwa na andu aria hoyagira de muthinjiri Ngai wao ni moyo guo ni no unogire ni gukuhoera ni ndinogaga ndunogaga ni no nguhoere kinya ure uge mundu ni ahoire muno ni nditiganaga na mundu ni no uthire undige kana namba yaku yure ya thimu kwanja wakorwo wi WhatsApp tugutwarana wega biu ni nditiganaga na mundu ure uge ni hoire muno niguo
to nie ndakwenda niguo na ndasave namba yaku uguo ona we utena muthinjiri ngai ungienda tuhoyage nawe niguo wahurira na WhatsApp ndasave namba yaku menya ni wagia muthinjiri ngai niguo ni ndukaigua ni atenge kwira ngano ni kirio ungienda kuhe ni kwenda no ndiri kaundu ngeka uguo ni nguhenie kana ngwenderia maguta na ndiga aria makuguraga maguta na aria mendagia ni uru hari uria makoragwo marutito no ni kiugo kia ngai na gwitikia ngai niguo Simon muthenya wa Sunday niguo tiga Sunday no Sunday riengi niguo na aria maratwiroreire page ine yakwa ya RF Maina wa OTC ni mukuona kinya he mundu urokire araria hau he madam tuthomaga nake niguo sister yake ri arerirwe na cancer okay arathire thibitari icio ithano ya mwisho ararigiririe na Mata Hospital guothe arerirwo ena cancer niguo arero ni sister yake toka gwitu niguo Reverend Maina hoire andu mena cancer na makahona niguo ukai akuhoere niguo na ngai ni gukuhonia na akiaretikira o ngai uria turaga muoyo ngai uria wiguaga na ngai uria uconoraga mundu akiaria maheni niguo ngai ni oya tecigo ici ndiraria ni ciama mutumia ucio turahoire nake wi Sunday Sunday yo twahoya agithie Monday Mata Hospital okay agithie guthimo cancer ringi arerio ndena cancer what ndari mundu uretereire kwanja gwikoma operation niguo ma cancer athiete thibitari ithano riu ndena cancer na ira Sunday ri sister yake ni ararugamire kigongona-ini na arauga sister witu ria twahoyagira haha akirwe na cancer ri ndari niguo na ratwira ni eguka uraiga ngai uyu ri ikoro ndokire kwi muthinjiri ngai athie na thibitari angirathondeka go cancer na ni ihura ringi ria ngai niguo tondu murimu wa ihura ria ngai ndwonekanaga niguo na ni kuri mirimu ingi ya guikio na ni kuri mirimu ya kawaida niguo andu magiro kumenya uguo no rire ndirahoire na ndiramumura kigongona giki ri murimu ndaiga uitike ri cancer no guitekera itekire niguo kwanja ngihoya urare murimu spiritual anyitire nda uria reragwo enayo ekire kiundu uguo ngigua ngai anjira ni aitika niguo ni ahuragira thimu Monday akirugarugaga kenete muno okay kaiga maithori makwa ni makinya mwisho ndero die na cancer niguo ona utihoro itherũ ucio na riu tuhoire ucio ni wa kanana andu ara tuhoire mena cancer makahona niguo andu a cukari makahona andu matari maratathi makagia makona maratathi ma wira andu mena macira magathira tariu ri ira ri turahoire mutumia kandigo kimugweta haha niguo ara matwiroragira ni maronire mutumia ucio ndurite hoyaga nake online niguo na kigwa ni anyenda mutumia ucio rokire na igongona riake ria 100 niguo araiga ni tuhoyaga nawe ni nyonete ngai ni hoyagira ciana ciakwa gukire na mahitia mari kuingiruta indo ciakwa heane kigongona kiria kirako gigako no ngina ricigo iria ngai agire ni gucagura andu ni ndiigumagira yacio ni ndiigumagira niguo asa araheana 100 uraiga igongona riu ararutire ri na ciana ciake mabururi maria iri ri igongona riu rigutura ri mwaragiriria tondu ndinamwetia ndinamuhenia uria ndi mutungataga ri ngai ucio aramwariria niguo araneana twi hamwe muno unginake araimire na kou hoyagira online aroka aragurira youth ya kanitha yothe nguo aramagurira nguo othe aiga ngai uria ukoragwo thiini wa ndungata eno mutikana thake nake inyu andu a kanitha aramagurira nguo othe niki agura nyundu wao niguo ni undu wa utungata uria ndimutungataga niguo no kire ndahandire kiega he mundu uria ri uka akigetha twakigetha na kanitha niguo yuthi yake na ni gwiko maundu mega gikeno kiu ri uraiga mutumia gucio guturio miaka igana miaka mingi na aturi aririkanite umuthi mwana wake kuria kuragite njira kinya ngari yake raturaga ithukaga gukagia na kiriga ona ciana ciake gutakire hindi ikaga nguo ona akawe mwene ni nuona ngari ya mwana wake ri
arakinyete andu kinyaga tia guthiaga nayo okay mirimo ndironekanaga guthuka ndiramwira nireho kigongona-ini turamihoera riu ta mweri mugima niguo ona ndai ari horo wa guthuka ona narigagwo niki nungu murehaga kaundu kanini niguo hakagia gathina kehithitio kaga kumenya no rire wakinya he muthinjiri Ngai mathina macio mehithaga ni monekanaga na ndienda kumiriria mundu hande mwire atiriri tia kumaka ni ciugo iria weriro ati ndukahika tia kumaka ni ura weriro ati ndugeteithia wikiri urabatara no kugia na muthinjiri Ngai wama utegukuhuthira nayo utekumuhuthira tu ni kuri andu angi mundu wa Ngai niguo tano na Biblia ne kwiraga indo cia kwiria njagari ngayanaga na mukuruti uhoro uria mwega wa Ngai no ni ukora kwi mundu de kuruta muhothi de kuruta gicunje ona ndiakiuga nigetha arute no ndirari uhoro wa mandiko to ni mandike niguo ni wega muthinjiri Ngai ucio wa kindu arutaga muheage gicunje niguo nigetha kanya na hinya wa gukuira moko niguo to ni kuri mundu kono koraga ni uramuhoera no muhothi wake na gicunje giake atumaga kanitha kage ga TV-ini gwe kuri atumaga we ni uhoyaga ndahota gukinyira mutungatiri uria endete we ni uhoyaga mathina magathira no gicunje giake atumaga ku mutungatiri ucio tondu ena ngumo nene riu na andu ningi makorira hau muno tondu ndungigaya kirathimo mundu uria ukuhoyagira mundu uria ungihurira thimu okire kinya utuku aguthikiririe niwe wagirio kuheaga indo ciaku tondu Ngai ni amuheire murigo waku agitikira kukua nikio arokira utuku nikwe kuhoyagira thimu twi hamwe koguo ri na wandu aya ri magithi kwi mundu wa Ngai niguo manyani magituo magikirango magioka magikiro nyungu umuthi uyu ri twina maundu maingi muno tukirangite tukamekira ngoro-ini maundu ma uiru maundu ma rumena maundu ma gukanirira maundu matari na kihonio no ni atiriri kiugo kia Ngai kiratwira ona twetikira kugia na muthinjiri Ngai wona wetikira kwihanda hari Ngai Ngai uyu ni ahotaga Ngai uyu honetie kansa ngionaga ndingithaka nake Ngai uyu ratuma mundu anyite ngiri ciake 50 akarehe kigongona-ini twake kigongona kiu kiraya milioni 40 ko ngithaka na Ngai ucio rariria mundu na ti harambi na mundu ucio ndukumwitite harambi akurehere ngiri 100 na ko ni wamwitite harambi agirehe ngiri 10 ara ngiri 20 nona no tondu Ngai aigire nyumba iyo yake no kwanirira tu riu ni gwatha athaga andu ndo akare ngiri ciake 100 200 500 wira wa Ngai urute na ni njitikite ntuguthie kunene mundu wa Ngai riu nyungu ino ni ndetwo ni uhoro wayo ndo ndenda turikirie ro haha riu thoma okay haya agithie agicikeranga agiciikira nyungu-ini iyo ya irio ni undu matiacimenyaga nao magikihurira andu acio marie na gugikinya atiri gati hindi ria mariaga icio ri magikaya makiuga woi mundu wa Ngai nyungu ino ri nyungu ino he gikuo no nao matiahotire kuri irio icio no riri Elisha akiuga atiri kungikorwo ni uguo ri ta kirehei mutu nake akiukia nyungu akiuikia nake akiuikia nyungu agicoka akiuga atiri riu ihurira andu marie naho hagigikorwo hatiari undu muru nyungu-ini iyo thank you mundu uria ri niguo atua mage ino no njira imwe ya kuonania hinya wa Ngai uria urutaga wira niguo akiranga manyani maria ri amaikirie nyungu niguo agicoka ningi akihurira andu irio nigetha marie niguo no riria mariaga ri igikorwo nyungu-ini iyo ri mage macio matuito ri matiari mega nigikuo nigitwira nyungu ino ina gikuo andu aria makiuga atiriri woi makaire u Elisha magire ukaira Ngai niki ni ndungata makia ukaira Ngai magikaira Elisha tondu teithio wao wari wehe Elisha wageretio hari Elisha niguo twi hamwe tondu kono ni Ngai ri ni mangia mukaire hindi yo kwari na ngaragu niguo no teithio wao na kihonia kiao kiageretio he ndungata niguo
nyũngũ ĩno yekĩrwo thumu makĩrĩa rĩ magĩkaĩra ndungata makiuga nyũngũ ĩno rĩ ĩrĩ na thumu tondũ marĩtwo nĩ nda ĩ ũrĩo nĩ nda biũ magĩgakaya hatiarĩ hatheka ũkona mũndũ arakaya na nĩ mũndũ mũgima ti kwega makĩmwĩra nyũngũ ĩno he gĩkuũ nĩguo ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ ũramenya nyũmba yao ĩ gĩkuũ nĩguo makuĩte magakua makuaga na raini o mwaka gũtiaga mũndũ gũkua no ndarĩ amenya nyũngũ ya bamĩrĩ yao nĩ kũrĩ thumu nĩguo nĩ kũrĩ ciugo ciaikirio itarĩ njega na we ũikarĩte oro ũguo ũkirĩte na wĩna hinya na nĩkĩo mũndũ ũyũ wa Ngai nake amera atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo rĩ ndeherei mũtu nĩguo oya mũtu rĩ mũtu ũrĩa akĩũikia nyũngũ-inĩ oro ĩrĩa nĩguo nyũngũ ndĩeheririo mage matieheririo o nyũngũ oro ĩrĩa hatirĩ kĩndũ mage oro marĩa o mau gũtirĩ kĩndũ kĩeheririo nĩguo agĩthondeka mũtu wekĩro nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtu rĩrĩa merirwo marehe mũtu rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ marehe indo ciao nĩguo tondũ Elisha rĩ nĩ mũtu angĩakĩagire ndangĩagire nĩ akĩokĩte na mũtu nĩguo ona nĩ angĩathire kũgũra nduka-inĩ no Ngai nĩ endaga o ene rĩ mathiĩ ngarama marute mũtu kũrĩa mũtu ũriuma one nĩ mamenye kũrĩa ũkuma twĩ hamwe naguo ũguo nĩ kuga atĩrĩ Simon thĩinĩ wa igongona rĩothe rĩ nĩ ĩrabatara we ũnyite mũtu waku wa gũkũra bamĩrĩ yanyu nĩ wabatara mũtu wa gũkũra bamĩrĩ yanyu ĩrathira wĩroreire how that is deep kwanyu nĩ kwa njohi ũkirĩte oro ũguo ona ũngĩaroria ũyũ agathira rĩ twoe mũgũnda ũngĩ nake aroria ngeka atĩa brother yakwa agarũrũke ngeka atĩa ciana ciakwa itige kũnyua njohi Ngai nĩ etereire mũtu waku Ngai etereire indo ciaku ũitware kĩgongona-inĩ tondũ nĩ kũhohonio rĩ ũitware kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wama nĩgetha gĩthĩna kĩu wĩnakĩo acio maigire mũtikahika nyũngũ ĩrĩa yekĩrwo mũtu wareho rĩ o nyũngũ oro ĩyo rĩ nĩyo Elisha arĩire ciugo mũciĩ ũcio wanyu rĩ nĩkuo kwanyu acio nĩ aciari aku icio nĩcio ciana ciaku kĩrĩa kũrabatarĩka no mũthĩnjĩri Ngai wa kũgweta ciugo maũndũ magĩre bũrũri ũrabatara o mũthĩnjĩri Ngai mũciĩ waku ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai kĩhiko gĩaku kĩrabatara mũthĩnjĩri Ngai kunyitaga mbia na itiraruma moko urabatara kuruta mũtu waku urabatara ũthiĩ ngarama we ũmĩtware kũrĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha gwete ciugo moko macio matanyitaga rĩ mbia ikaruma moko rĩ no mo mekwarĩrio ciugo tondũ ti moko kũruta wĩkĩro mangĩ te nĩgetha irũmage nĩ moko macio mekwarĩrio ciugo na nĩ kũrĩ maũndũ ũtakegwatĩra matarĩ marĩrio nĩ ndungata ya Ngai nĩ kũrĩ mũndũ kinyagĩrwo gũkorwo agĩtwarithia ngari ona nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ngari na nĩ ekĩrirwo guoya tondũ ona ngari ĩyo rĩ ndĩathiĩrĩirwo ngarama ndwarutire mũtu indo ciaku ũgĩtwara ngari ya gwĩkĩra guoya ũngĩagĩa kanyũmba ndamĩikaraga ekĩrirwo kĩguoya aikaraga gwa gũkombora ona niĩ ndanaigua wanaigua mũndũ nĩ akire mũciĩ mũnene mũno no ndaikaraga ũgekĩrwo kĩguoya na gũtirĩ kĩndũ kĩguoya tu nĩkĩ tondũ nĩ wagire kũthiĩ ngarama we nĩ wathire ngarama kũgũra matirio na gwaka no ndwathire ngarama nĩgetha mũthingi ũcio rĩ wa gũikara nyũmba ĩyo rĩ wa gũtwarithia ngari ĩyo rĩ ciana icio itikanyue njohi rĩ nĩ waregire kũruta mũtu hĩndĩ ĩrĩa yagĩrire hĩndĩ ĩrĩa ciana ciarĩ njega nĩwonire tarĩ hinya waku ũkĩona tarĩ mbia ciaku itũmaga maikare ũguo no rĩu manyua njohi rĩu maga mawĩra nĩguo ũroria ngwĩka atĩa na rĩu ũgĩthiĩ rĩ ndũgũkĩruta mũtu hakuhĩ ngunia ng'ima na rĩngĩ harĩa ũngĩarutire gacuba kamwe tondũ nĩ wagire kwamba kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩyo ũkĩhoka hinya waku ngĩthiĩ kũrĩkia nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndĩra tũrĩkie maũndũ macio mothe makũgiĩte etha mũthĩnjĩri Ngai bũrũri witũ ũgĩe na thĩnjĩri Ngai ihiko citũ igĩe na thĩnjĩri Ngai ona wĩ bũrũri wa kũnene wĩ bũrũri wa kũnene studio no mũthondekete ĩkagĩra nginya
nja kwina heho mundu aingiraga thithina akaigua niguo nĩ wega muno na andũ arĩa macapotete studio no Ngai amarathi amen na ndĩrona kinya mwena ũrĩa mũrageria gũthondeka Ngai nĩ ekũmũtũmanĩra mandakwĩra ndĩrona harĩa ena tũindo harĩa hatarĩ tũingĩ mũno Ngai nĩ ekũmũtũmanĩra Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega andũ arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ tondũ nĩ mũtu marutĩte wao rĩ niguo makaheana kũrĩ we rĩ niguo nĩgetha tuonage ha kwarĩria niguo ũraiga tiga nĩ andũ aya rĩ tũtangĩkĩrĩ haha ndakwĩra ma tingĩrĩ haha niguo no marutĩte mathiĩte ngarama makaiga Simon mwana witũ niguo magakũhe nawe ũgatuonagĩra kanya amen Ngai aromũtũria ona harĩa hatigarĩte na mũronire nyũmba njega mũno ndakwĩra nĩ Ngai arohutia mũndũ ũmwe haha niguo indo iria ciĩ harĩa cionekane niguo gũthakare inyuĩ mũroka muone gũkũrĩa kũhana niguo Ngai aromũrathima rĩu tũkuga atĩrĩ Simon tũrĩkie wĩ ũtena mũthĩnjĩri Ngai gĩa wĩ ũkwenda gũikara ũguo rĩ ũikara niguo nona na we wathire ukigwa moko-inĩ moru ma mũthĩnjĩri Ngai rĩ tiga kũmenya na ndungata ciothe tondũ ti othe oru nĩ kũrĩ na ndungata Ngai etigĩirie ciaragia na ma na ciaragia na roho tarũ niĩ Simon niĩ rĩ ũkaigua he mũndũ haha ndahenirie niĩ ũkanjĩtwo haha niguo no kanjĩra yũrũ mĩtambo-inĩ ĩno nĩ ngwĩra andũ tũtigũcoka gwĩka atĩa tũtigũcoka gũtwarana tondũ niĩ ndikenda na niĩ ndikenda andũ aya mamene Ngai nĩ ũndũ wakwa niĩ ngwenda matũre mendete Ngai na nĩkĩo kinya arĩa menja moka Kenya nĩ matigagĩrĩra nĩ moka kinya kĩgongona-inĩ kĩrĩa tũraka na nĩ monete wĩra ũrĩa tũrutĩte na makenda Ngai angĩ tũgacera mĩciĩ yao magakena na tuonana makenaga mũno mũno niĩ gĩkeno kĩu makenaga tũtarĩ tuonana na kĩu makenaga tuonana nĩkĩo ngwenda matũrie amen na niĩ njũĩ Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai ũiguaga ndakũhoera tu Ngai akũhe mũthĩnjĩri Ngai wama ũrĩ gũthikagĩrĩria ũrĩ hũragĩra thimũ na agakuoera niĩ kĩrĩa ngũkwĩhoya niĩ ndũganjethage message-inĩ mũno WhatsApp-inĩ watũma message WhatsApp-inĩ wona ndiracokia hũrĩra niguo tondũ andũ arĩa ndĩnahoyagĩra ndĩ mũthĩnjĩri Ngai wao Simon nĩ andũ 6,000 na andũ 6,000 ti anini na nĩ ũyũ ũhoro ũcio nĩguo no rĩmwe kinya nĩ njaragia na thimũ kinya ũkanjũria ũrĩrĩkia rĩ ma ona rĩngĩ ngaigua nĩ ndakarire rĩngĩ wĩ handũ ngari-inĩ ngona waririe na nĩ nyenda gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ ndaria nake we tiga kwenda kũmenya andũ 6,000 hotaga kwaria nao atĩa we wabatara nĩ ũkwaria na niĩ hũrĩra thimũ na WhatsApp na wahũra ndakora nĩ ũkũhũrĩte no ngũkũhũrĩra no message-inĩ wanjeterera rĩngĩ nĩ ũkũnjaga tondũ nĩ nyingĩ hotaga gũcokia nini rĩu njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Reverend Maina wa OTC namba yakwa ya thimũ ũngĩbatara wenda kũnjarĩria nĩ 0723 006 332 0723 006 332 na Simon rĩngĩ andũ njĩra nĩ maratũma mbia rĩngĩ igacoka niĩ ndi mabũrũri macio mahinga thimũ ya mũndũ atĩa rĩmwe heana rĩtwa rĩaku rĩa gĩbandĩ nĩ Wilson Muthondu Irungu Wilson Muthondu Irungu na heana account number nĩgetha ũngĩona itirathi mwena ũrĩa rĩ that's good eti njega ĩyo nĩ Equity ũgũthiĩ harĩa support wĩra wa Ngai we ũngĩenda gũ support wĩra wa Ngai nĩguo ũigue no ũtũrĩhithie cuma icio tũhetwo nĩ mũhĩndĩ mũtikareke tũconokie andũ a Ngai atĩ mũhĩndĩ agoka hau nyingĩ ambie kũmomora kanitha acugaga amomorage kanitha gwe cuma yangu wewe reta yote akĩrĩ thoni biũ nĩ thoni nene twakĩte kanitha ũgakinya mirioni 30 ũgũthiĩ harĩa pay bill ndũgathi buy good pay bill wĩkĩre 247 nĩguo 247 account number nĩguo 0723 006 332 okay account number nĩ namba yakwa 247 account number nĩ namba yakwa nĩguo cikũingĩra Equity hunjagĩria harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a harĩa andũ akona petrol station ya Toto niho twĩkĩraga kahema nene tũkoragwo hau na ngakena nĩ andũ arĩa matũcereire ageni aitũ arĩa mokaga arĩa maingĩrĩte kanitha andũ arĩa menja Simon majoinĩte kanitha twĩna memba aingĩ mũno me mabũrũri ma nanja majoinĩte kanitha Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma ũngĩũka Nyamakĩma harĩa hakona ngari cia gũthiĩ Naikuru building iyo ĩtagwo Moroline House mũthenya wa Wednesday kuma thaa 4 nĩ ũkũngora ũke ũingĩre kũu wambata igũrũ ngoroba ya mũico ũkĩrĩkia 2 stairs ngakorwo ndĩ hau naguo mũthenya wa Friday
ndindaga ngihoera andu na thimu aria me kunene ona ringi aria me Kenya matangihota guka na ringi ndiamuragira ringi kwi mundu ukoragwo arwarire mucie ndangihota kuma ni njigua ringi Ngai andeithia ngathii ngamuhoera ici he mundu wanjira tugucerera nema na wanjira ni ugikira ngari maguta ni gwikira ngari maguta tuthie tondu turore mundu ucio tondu ni murwaru muno na ni njui no mukumuona na ni wega muno na Ngai akurathime ni tondu wa gwitikira na ni njui mundu ucio ni aguteithika ni tondu wa hinya wa Ngai muthenya wa Friday ndindaga haha bypass ya Rwai ungiuka bypass ya Rwai oigire ngari ha Kamakis uke toroka na Rwai oigo stage itagwo Samata waigo hau ona ni ukuona kanitha munene wina cuma ciguru ni ukuona hau niho ndindaga muthenya wa Friday ugiuka ri ona ndukiambe uhurire menyeka ni gukorwo kuo no ringi ni ukoraga ni ndathi kuhoera mundu na hau ndaguthuka handu na nyendaga gatigira mundu wothe ni aiganira aria mokite kigongona-ini kiu ni monete Ngai aria menja matumite ciana cia igoka hau Ngai amurathime na ni tuonete uhotani munene muno wa Ngai koguo kigongona kiu kina hinya wa Ngai kuri andu makinyite hau Ngai akamekira maundu manene muno ukinyiria tu maguru o njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega amen ni ndarikia iko hati undu ngi ukunjuria Ngai wa mwe akurathime muno mutungatiri amen na kone nie mundu uyu no kuiguithania nawe ngie na muthinjiri tondu ndumiriri munabii we umara ndumiriri ucio nowe mwene ndumiriri iyo uguo andu a Ngai ino ni ndungata ya Ngai na angikorwo wi hau ni uraigua ati ni kuri hindi mundu akoragwo agagite ukarigwo ni naku ndiri naku ndungata ya Ngai ihana ni aheana namba yayo ya thimu muhurire na wira ucio wa Ngai turute na he undu ndarani na njira nene muno ati ungigura kindu nyumba-ini ya Ngai undu ucio ni uririkanagwo muno itugwa njira ni tofauti na riri uri ungihe mbia ni kuri igongona ria kigongona-ini na ni kuri igongona ria kuhe mbia no tau no uhe ngiri 50 ngurutira igongona na ni kuri igongona ria kigongona ni andu aingi ni mahingicirwo matimenyaga tondu ni hari muruti wa igongona na kigongona winyithanie na kigongona na nyumba ya Ngai ni kurika niguo na ni njui kiu ni kigongona na ni kiri twaragiriria niguo riria mundu akorwe handu hatika-ini gikamwaragiriria niguo na nguciria nie ngurikiria hau nani na Ngai wa mwe akurathime ndake na muno gucererwo niwe na no wahunjia kihunjo very powerful na ni nguthi gugithagumia na ndikirorere gipremia uguo Ngai akurathime na Ngai amurathime arathaitu ni tumwendete muno na mugie na ihinda riega. God bless you so much. We mwega njitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gukurehera product twinayo guku ni Kithioko phase 5 kundu guku ni kundu ngigura no seto immediately ni kundu kwi hakuhi na shopping center to Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami ni kundu kwina macukuru kundu kwina neighbors tugatinia cia 50 by 100 uri ukugura cash ni 99 na kio uri ukugura na installment ni 120 wa installment abia buku na 50 icio ingiarihe na kahinda ka mieri 6 tucerere ofisi itu kuria mwena wa Thika Mco Plaza building room 303 na ni ugutukora ungenda gutuhurira thimu namba itu ni 0715999909 ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 5 na uko karibu sana.